Machete, the key. Mandigie na madharau ugekombora agithura ifoteko ukiuga kwenda tumaica twisama tunini twega ta thimũ ya Caina tunini twega ta thimũ ya Caina waigirio kwenda tumaica twisama tunini twega ta thimũ ya Caina rĩu rororyo kũrĩte kwĩ maitũ ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Gaka nĩ kameme kaigo ka mũingĩ. DJJ irio cia mũthĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ ruga na njohi wamĩtuire nyondo o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya onge igĩrĩ waigirio kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya Caina rĩu onorĩo kũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. One minute guitar. Ondoro meti pesa na yamari kenane ya matora na timu ya basuma. Ono gyale more more ira mosifi mueno la shoko kaigo Kenya mpiane siake. La shoko kaigo Kenya mpiane siake. Oro dale kero tokoro gena wabia ni dingia kohi keira dora na tena. Igia batage tonga modoro miare na ido modora roro kona gekende kia. Ondora roro kona gekende kia. Gaka nĩ kameme kaigo ka mũingĩ. DJJ 254. Koro gere mugota ndamiame akuroka mametina hiasia yawe doditoirie. Onanyo switi hati okena na yone moishorore sukari wakwende ora moishorore sukari wakwende ora koro dale kero tokoro gena wabia niendingia koikeire dora na thena ingia vetege tonga modoro miare na ido modora roro kona gekende kia modora roro kona gekende kia. Wendana na maguangore gora gero imande megandita kia nawe akamiti mbizi atwarwa kwa mung'ari ukerwa moruteroko thutha ũkahana kĩondo kaga mũkui thutha ũkahana kĩondo kaga mũkui korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩna wambia nĩengiria kũhingĩire ndũre na thĩna ingĩenda tegĩtonga mũndũra mĩũre na indo mũndũra roro kona gekene kia mũndũra roro kona gekene kia. Oire na vale, natumaga sanga, karate arware, ngakegeithia thonia, kwakegeithagia mashabiki, wakiaga wapya maitu. Weri wa mũndũ ũmwe, nderagĩrĩrwo njĩra, ngĩte mũrata wakwa kawako ingĩ mũthari, ngakĩmwĩra he kamũkani, magĩũka na kuma. In the mix with DJJ 254.
Ana konde koyo ya tukaine karina na morega kyo kwenda mandalega kireto Nego sokayu no gejo gire nego gire Nego sokayu dalega mwendo nego sokayu Tigane kurega okiuga gano ya pastirete Ogire nego kio kia kiuga nego ikarayu Tigane kurega okiuga gano ya pastirete Ogire nego kio kia kiuga nego ikarayu Nego sokayu no gejo gire nego gire Nego sokayu dalega mwendo nego sokayu DJ 254 Haka ni kameme kayuka mwingi Samioneria pena ugia toka jokera Nigetiga kaka hetire ne wikarayu Samioneria pena ugia toka jokera Nigetiga kaka hetire ne wikarayu Nego sokayu no gedio mia ne gogire Nego sokayu dale la mwendo nego sokayu Nago daigo soke majeria me dio gesria Cuando te llevo muy digo de salir Tengo de digo so que batería me es bien Y vamos cuando te llevo muy digo de salir Tengo so caro no me dio bien me gustire Tengo so caro dale la cuenta so Oyo nyinyi wakwa Onie ni toi Ya umenyeire Bandunge olire thi Onie ni toi Unyigo kagori mwe Ya umenyeire ni wamarita na doa Atumana mbura na moiretu akinyi Matoire mananagia matetaga mundosi Reu niye ndaraga Ngirito-ini cia nduka Na ndingiona moyona watu wetu wa kunyua Ndienda toira nyine kagereria mesuba Airetu aria thaka othe mari akwa Ingeciria gwika undu nyenga wa mbiriri Nganga wika rucio rutagakinya Batumana nyambura na moiretu akinyi Matuire mananagia majetaga mundosi Reu niye ndaraga ngirito-ini cia nduka Na ndingiona muheiona watu wetu wa kunyua Haka ni kameme kayuka mwingi kwendete Inyani ngaremwo ni kuria na kunyua Ndageria guthie toro ndingiona Na ndageria guthie wira ukarema Ngigirie maithori no tige kurira Oya Ngai muno na nikuona ngi Ndaguthaitha wakorwo ni unyenda Siti icokia muhindo nyumba ndukeite Ngigirie maithori no tige kurira Oya Ngai muno na nikuona ngi Ndaguthaitha wakorwo ni unyenda Siti icokia muhindo nyumba ndukeite Aciari aku nĩ marega tũhikanie Ũguo nĩ arega mwendwo nduĩke wakwa Na ndahora ndirona hena gĩtũmi Nĩamunĩka ũndũ tũiguithanĩirie Ndĩgirie maithori no tige kũrĩra Oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ Ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda Mwendo cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite Ndĩgirie maithori no tige kũrĩra Oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ Ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda Switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite Ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ Ũguo aramenyire atĩ ndangeria nao Wendo nĩ ndĩratũmĩirwo henimeni Irero ingĩkonwo kũu nĩ kanyanga Ndĩgirie maithori no tige kũrĩra Oya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ Ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda Switi cokia mũhĩndo nyũmba ndũkeite
Wegirie maithori no tige kurira oya Ngai muno na ndukononge taruthaitha koroni siticokia mwĩro nyũmba kaĩ mwendo gũita maithori nĩkĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩũĩ ũrĩa tuonarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ikũndũ kũnene rĩa gũkũ Afrika. Menyerera ndukana tuoretwa mwendwa ni andu agicagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan ikundu kunene ryo guku Afrika. Tigakurira mwendwa ndugatume ciana irire kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega iyo niyo siraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikundu kunene rya guku Afrika. Enangofu wanyendire kia inyangire mwagwitireria wanyitire njohero wihugura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua wanyitire njohero wihugura ngiono etie maitho kaire tutorenda gukua nekia gwako tundari yenyinoke negotugire no tukundu gitumagwo nginya nimirira tigana koraire hamwe nekia gwako tundari kaire tunari ngiinuke nimirira tigana koraire hamwe nekia gwako tundari kaire tunari ngiinuke Nafil wanyine kuwega kinango oserie Kamau ura wa Beki nambire gwetigira ndugakoro ihitie ria iumbaga rũharo ng'ondu igũrũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ nginya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no ũtukũ na tondũ mbũgũ ciakwa ciarĩ nginya mũguĩ waku ũtukũ ndagũcokirio no ũtukũ nekia gwako tundari yenyinoke nĩgũtugire no ũtukũ ndũgĩtumagwo nginya nĩmĩrĩra tigana koraire hamwe nekia gwako tundari kaire tundari ngĩinuke nĩmĩrĩra tigana koraire hamwe nekia gwako tundari kaire tundari ngĩinuke wakinya Gatundu aria gĩthioro ithĩria Kagia wanje mũno sambeki wangu sana wendo naguo nĩ bande wohanagia andũ na matiũaine ta gĩkwa na mũkũngũgũ gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ oimaga cukuru gĩtĩkĩra twendane ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ oimaga cukuru nekia gwako tundari yenyinoke nĩgũtugire no tukũndũ gĩtumagwo nginya nĩmĩrĩra tigana koraire hamwe nekia gwako tundari kaire tundari ngĩinuke nĩmĩrĩra tigana koraire hamwe nekia gwako tundari kaire tundari ngĩinuke
Oriunga Bururi Gedingaga Maitama Gwanire Mutie Nanjira Nyanaga Mainge Ende Onegena Maita Mundu Mugiria Gitonga Atia Arume Inekiona Monigayo Dina Wana Gonerume Arume Ona Koro Nena Nena Arume Atuwezeki DJ J254. Jaino regwa ciugo icio kana uregwa icio tari mbo iraregwa ndageria gugwetha kuri uri ni ndirakuona ngai nako ndi sawa riu niko garurani cio nyamu icio ndageria nigita atiriri ni uregwa indo cio icionekaga oro uguo indo icionekaga oro uguo na hindi uguthie na barabara ri waikagia maitho here and there nima tondu indo no gukamenya no wone mundu mutheni agikate agitonga nima ndako Jackson Kivande. Yes. Uko namna gani kijana? Niko fiti kabisa. Asante sana. Mwaka mwa tutirigaine. Tutiriganite by the way. Leo ana de mundu mwetekere kuokwera happy new year. Yes. Nika happy new year tu. Wa urugeirie ku. Ndarugeirie kuria gwetagwo Mayors. Niko tole na mundu gwetwo J Pasweli. Kuria Kayole. Uyole watu wanasema nini? Adome kuo wega. Matie na kaulu. Yes. Na gwithayo. Gwithayo kabisa. Nije area yaku yo ni ground yaku ni umewe wega. Iko ni kwale. Ni kwale ile maisha maria maingi. Kuni kwa Nairobi. Ndara ndire ndoka Nairobi. Nairobi. Kuni kwa dashukeire. Ano muthikiriria kamenya ni ukete maguru maita maingi muno. Nairobi kuma Kayole. Nairobi go tiga Nairobi go kanginya hana gathaka rwimbo na ngainuka maguru ni kwaga mbia ni mundu ringi he mundu ungikuona oro uguo ageciria uraimbira iguru ukigongora coka ningo ima kigongora gwira Nairobi ati acha ndumera kamera atiri akarugendo ati uri weka atia ngoka maguru kumako ndio nikara na mayanko ku Okayole watuikanirie ati tutwarithie aya nwero uke ugicomoka ndahorirwo thimu ni DJ Dolls DJ Dolls akijira juka munyitire cyo ndienda kumura dirivia ngigiuka akogera dirivia ndakwira nginya mama wanyu ndienda kumura ngora nginya mayanko ndio cio ukawacomoka tondekera tha 8 waimire tha cigana ndaumire tha 5 niguo wacomokire Kayole tuka kahora riu waikaraga macimba kana haria coeto kana au macimba haya no wambiriria ndajiriria rugendo wokire ta ngari kana ndokire ta ngari uraki andu ba gutuikaniria ni ni ucio jogo rudi oyo kaya nginya nginya Jam Stadium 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 riu ndatuikiria muthurwa ugiturikaniria na muthurwa andu guthio kana fara gutuikaniria muthurwa ukigira na town thiini riu ngigira town thiini riu ni ucio moya avenue kiuko guo group gikanginya haha ukiona wimbo kijana njigara ndio twathia nginya thaa 10 ndio nyama choma thia nginya thaa 10 yes thaa 10 ri ngikirikia uria mwari nake ndo murie nduri fea ndiamwaria nduri fea ngikirikia cio wega ngikenete ngikiuma oguo gituikania uguo ringi ni warite hakuna ngiuma ni ndarite warire mucii no guko uguo othe ndwarire ndiarire ugicoka ona gucoka ndiarire ndathire kuria mucii riu ugithii ukira mama anyu atia nyuma wira uma tauni na kwanza nginya ngimugeithia mitambo-ini wethire uguo mitambo-ini ogite maguru na ngicoka maguru ndiri undu ngwira muthikiriria reke atue cira riwe
Na ni kwaga pia na hiyo pia yali kidu gukani 50 na gucoka tone hwaini akoroge 70 koguo ni kindu igana ria 20 nicio itari ngai arogoco Acio nugo iroria muko wi mukinyaneru na muiganu ni mundu macio ni monie manjakaga makinjakuraga ngaigua njiganire na ngono guoko kwa ngai thiini wa mundu o mundu tondu thiini wa thino gutiri mundu tari rugano nobody ndukanahenio ni mundu ati kana aciarirwo ko kana aciarirwo ku gutiri mundu tari rugano na mundu tari rugano basi ucio na ndiwe no lakini lazima kuna mtu mahali alitoka haria waumire na haria ukinyite riu no nginya umirerie nyama reo no nginya umirerie neguo umirire handu in fact tareke ngwire andu awonaga ingi guku uguo mahana tandu mundu utari na kuria arathi na tatari na kuria umite ri ndikiugo kiugite gukumiriria ndekwenda ndekona maundu ma naihenya ati riu ndiwe wi guku ni ndi guku na tiati ni mwendokire aja ni maita maigana ona we kuma kayore ukahura barabara utabwa na ume na gucoko maguru o wega piu ngai ne guteithĩtie tondu maguru wi maraihu koguo mitaco yake no yo ni testimony njiganu neguo yo ni testimony njiganu ega ona na kiake goko makaiguaga atiri woka Nairobi ri ndwongire ukiamukirwo na kinanda na kiria na microphone acha kule maundu wacemanirie namo asante sana thank you ndireka muthikiriria reke atue cira riwe reke atue cira safi nyabego ikuririkanie kwa Loto mambo ni vipi na kwa Loto ngoretwo ngikwira maundu ni sawa ona muthenya wa umuthi guikairio wega agaikuririkania ati Loto agitirivo-ini giki ona ni njaga ona makiria to turaria uhoro wa makiria ma andu 100,000 aria turakiuga ati megukorwo makihotanira na aya ni guaranteed ati no muhaka makihotanire na hani ndiraikuririkania ati ni iheo gatagati ega ciringi 100,000 nginyagia ciringi milioni 1 irio ngihotania muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday ndugatigwo na thutha wetigira ni wathaka Loto na njira ya guthie haria ha paybill wikira paybill number ya 77700 account ugwikira ciringi 100 haria ha akana account ugwikira ritwa kameme haria amount wikire ciringi 50 guthie na iguru maundu maku makorwo me sawa Oh yes, and no dry kuririkania uhoro wa K24 Plus app neno ni app ya gikiro keiguru app ina movies ina kindu turagita cinema itiganite igakorwo na nyimbo mwaki o haha thiini wa app eno na iguru ria maundu mothe ni ati thiini wa app eno no ukora nginya series no coke ukore nginya telenovelas ciothe ugucikora thiini wa thimu ya kana ugucikora thiini wa app no ningi ni wega tigire ni wakimi download na njira ya guthie haria thimu-ini yaku uthie haria Google Play Store ona kana Apple Store na ni ukota kumi download warike kumi download gurikania ati no ukota kwirorera mbitika cia Africa Cup of Nation ira irambiriria kiumia kana Sunday na tariki 9 January bururi-ini wa Cameroon wirore mivira yothe 52 thiini wa K24 Plus app hatari kindu rarihira na kwigera app ino we urabatara kumi download kuma Google Play Store ona kana App Store nikino kwirorera mivira 22 thiini wa K24 TV abitika ici nicio nene muno Africa kuria athaki ngothi ta Sadio Mane wa Senegal Mohamed Salah wa Egypt Riyad Mahrez wa Algeria na aige marashemania yes na ngikoro wi muhuri wa biashara ngakiuria ni njira iriku tumagira kwamukira amarihi maku kuma kuri customer aku na hano dai kurikani ugatumagira M-Pesa till ona kana paybill ona kana pochi la biashara wewe gutumira till paybill ona kana pochi la biashara ndio hota kuvanga mbeca ciaku kahota gukayukania mbeca ciathiro ana cia biashara ningi wona watumira till kana paybill ona kana pochi la biashara wina mieke ya kwihotania rira customer ciaku ira kurihana
kuyandikithia kugena M-Pesa till igira rurenda-ini rwa Safaricom ni ruo www.mpesa4business.co.ae na kuyandikithia pochi la biashara urabatara okuhura star 334 hash atindi star 334 hash itikaritie dakika 15 mathaa ukabithio ni Petans Driving School and Computer College weyandikithie Petans haria hothe uri ukihũthĩra thimũ yaku hihinya star 483 star 4 hash urumirire makinya step 1 shagura kothi step 2 andika ritwa riaku na ID number step 3 shagura ruhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe na kaunti yaku step 4 shagura njĩra ya marĩhi ya M-Pesa kana utucerere honge-inĩ citũ ta Murang'a, Kiganjo na kũngĩ kũingĩ kwĩgwatĩra ofa rĩga kiugo angukia ũtũme kwĩ 40855 short code itarĩ na marĩhi thimũ nĩ 0721328383 0705050504 tũma WhatsApp message kwĩ 0721328383 Petans Driving School, your expert partner in defensive driving. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ atia wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Raukia siku njema anatunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongeze zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial star 24 hash. Safaricom for you. Mweri uyu wa Januari na wa keri niguo gwagwasha mufira wa maguru igũthandana bũrũri-inĩ wa Cameroon na nĩ gwasha Africa Cup of Nations mabũrũri 24 makiumbũthũrana ta Cameroon, Algeria, Nigeria, Senegal, Misri, Ghana na mangĩ maingĩ. Nĩ kwambĩrĩria Jumapili ĩno ya tariki 9. Hihi no ũgũcaina gatagatĩ ka njamba ici nditũ Sadio Mane, Mohamed Salah, Aubameyang, Alex Iwobi na Riyad Mahrez? Wirorere battle ici 52 live and free thĩinĩ wa K24 Plus app na K24 TV. Ũgũkĩrĩhĩra kũngeneke rĩrĩa mwago ũyũ wa mũbira we live and free. Kivombe Chatifuka namba yaku ndaheo nĩ andũ atatu makĩnjĩra nĩ ũrĩa kwĩhotanĩra ehotanĩire cigana 23,000 Arĩrĩa kuria mbere kana wanahotana rĩngĩ rĩarĩ rĩa mbere no thakĩte kahinda kaigana atĩa rĩu rĩarĩ rĩa mbere onarĩo haya na rĩrĩa kuria mbere gũthaka no kĩhotana koguo wĩ mũndũ wa mũnyaka we mũndũ ũrakũigua ũngĩenda kũmwĩra atĩa nĩ ama matigatwendere nayo mathako hotani tondu ihinda rĩrĩ nĩrĩo hetwo mweke wa kũjibosta na loto maũndũ maku makorwo me sawa sawa. Arĩ we kĩrora batara wĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathaka na no ũkora kwĩna andũ mathiĩte na mbeca ta mũndũ gwĩtwo Masinjeri, Joseph Thuko, Tabitha Njoki, Jacinta Muthoni. Aya nĩ andũ mehotanĩire na Florence Kimathi nĩ arakuĩte ciringi 100,000. Nĩkĩo ndĩrakũririkania atĩ gĩtiribo-inĩ gĩkĩ makĩria ma ahotani 100,000 nĩ guaranteed kwĩhotanĩra mbeca. Thiĩ harĩa ha Paybill wĩkĩre Paybill ya 77700 account ikira kameme harĩa amount ikira gatagata ka ciringi 50 gũthiĩ na igũrũ. Na mũrimũ wa corona nĩ tũĩ atĩ nĩ ũrehete hathara nene. Mũrimũ ũyũ nĩ ũtũtindĩkĩte mũno na nĩ wega tũtigĩrĩre atĩ nĩ twethema naguo na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathecwo njanjo, na njanjo ciothe nĩ njega na iraheo mũndũ wĩna ũkũrũ wa mĩaka 18 gũthiĩ
na kurera meno kurwa miaka 15 guthie na iguru maraheo janjo ya Pfizer na nimurakiri muteithiririe akuru mahote kwiyandikithia thini wa health.go.ke niguo mahote kwamukira janjo na ministry ya ugima wa mwiri niramumenyithia ati mutigere side effects tondu irathira ona ihenya na cingeikara muno no wega wikinye thibitari uri ukira kwinawe kana wigire rurenda-ini rwa Pharmacy and Poisons Board pv.pharmacyboardkenya.org tirani waheo janjo ciothe igiri ririkana kurumira mawatho ma MOH tondu ona wina janjo no ugwatio kana ugwatanie corona waheo janjo certificate ni ukumyamukira kuma https://portal.health.go.ke tusirudi nyuma pata chanjo kachonjo mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct theinie wa K24 TV kivombi chati fuka Mwalimu Plus ni ki? Mwalimu Plus ni utungata urateithia mwana waku ki mathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wina Mwalimu Plus app mwana waku akinagira mathomo magikiro kia iguru agathomithio ni arimu qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa githomo nigetha ona kio ria reka. Download Mwalimu Plus app thini wa thimu yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus omothe kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ukarehera ciringi 999 na hingo ciothe wona wa download wikire kiugo kameme hare ha promo code ukaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Christmas yajetie tene guku Royal Mabati athondeki njorua a mabati ma gikiro kia iguru maria mena super brand mark of quality. Wagita nyumba yaku na Royal Mabati itekia kanorege megutura makugiteire kinyagia ukoimia bwe na riu mena Christmas offer kuria marakwenderia mabati bei ya the muno ya kwanjia ciringi 430 o ivati nayo wihika wikinyie factory ya Royal Mabati iria ihakuhi nawe bururi-ini ukenere ofeno etanathira. Royal Mabati noyo super brand iria hitukie guku gitarukia East Africa. Limone 0722638383. Royal Mabati, we are the best. Ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigwa ta we murwaru ugathie kurorwo tari na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19 ne tuikare itui right tunine gutherema gwa COVID-19. Hello, ni kwega muno. No. Atirire madam, ndagutumira mbeca kimahitia na ndithibitari. Please no ujokerie ore, please rora message yo ujokerie bia icio. Ate wadumira mbeca? Eni na ndithibitari, please jokerie mbeca icio ma. Ndagutumira na cie kure ha ndithibitari, please. Oye, pole sana. Please madam, ndira ini ni hakuri hana ni next. Please tumira mbeca icio. Ate we ndithibitari ku? Ndithibitari no nene yagu, ujokerie tuma. Tamaka kuthia gutumira mundu ratuma kimahitia ndagutumira. Please jokerie ndehe ndithibitari. Ate watuma cigana? Ndatuma ciringi 5,000 ndahetia na mbe coka gwaku. Please jokerie tu ri ndehe ndithibitari. Tareke ndore ngucokerie. Ni ndingienda kirumi kia murwaru. Madam, tiga ihenya ria gutuma mbeca. Ka macho, ni urorete balance yaku ya M-Pesa urore kana he mbeca watumirwo. Tamaka ndirorete. Reke ndore. Wa balance yaku ekire uria yuma. Kumbe kimundu kiu kiuma kimuici. Asanti Zuri. Niĩ njĩtagwo Zuri kuma Safaricom na ndĩ haha gũgũcanũra. Ka macho, Safaricom tũkũhũragĩra na thimũ ĩmwe tu nĩyo 0722 000 000 na ndũmĩrĩri ĩtũmagwo na kiugo Safaricom kana M-Pesa, ti namba ya mũndũ kĩũmbe. Ũngĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma namba ya mũndũ kĩũmbe, acio nĩ akora. Hũra riboti na njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ 333 Moiro Ikinya. Jichanue and take control. Kameme Kayuka Muige Homoka na
Malfaimo na Kata ukireherwo ni Go TV. Ihinda riri wona warihira package ria iguru wa area winayo Go TV marakwambatiria package ria iguru biu agikorwo rihagira Go TV Plus na ihinda riri urihire Go TV Max. Go TV marakwambatiria nginya Go TV Super hatari marihi. Ofa ino iraheo nginya remena Go TV Lite na Go TV Value. Hura star 423 hash kana download my Go TV app uheo upgrade. Go TV, love it. Kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega sagana 1.0 FM mutambo ukimenyithio ni K24 Plus app. Mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations irambĩrĩria kiumia tarĩki 9 Januari kũrĩa bũrũri wa Cameroon. Wirorere mĩbira ĩno yothe 52 thĩinĩ wa K24 Plus app for free. Kwĩgĩra na K24 Plus app download kuma Google Play Store kana Apple App Store. Ningĩ no wirorere mĩbira 22 thĩinĩ wa K24 TV. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Na kaida gatari kuraya jogu ashira ne okorwe haha na gatagate kamera aratuthagathagira ndi ati gikundi kia ashari mahingireirio kuingira Naivasha Girls omothe thutha gucererwo mucemanio ni matetete na athuri a Kikuyu Council of Elders kunyita baru Agnes Kagore utuika governor wa Nairobi. ikarame tambo-ini ya Kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu ni thabuni wa gikiro kia iguru wa guthambia indo. Wina uhoti wa kuruta maguta na giko giothe indo-ini. Wina munungo mwega uria uratuma riko riaku rinunge fresh. Ninge kwina Ushindi dishwashing liquid uria ungitumira guthambia indo, metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwina muthemba wa ndimu na wa macungwa na thabuni nduthukagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Reu kwina njira njeru ya gukanira video iria wendete urio hariori. Reu kwina K24 Plus app. Ino ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ina channels 20 cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya rito makiria ciugie K24 Plus app ikarame tabu-ini ya Kameme kayuka muingi. Unitas ihuthitie uria andu mararuta biacara na njira nene muno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahinge biacara yaku atĩ wambe ũkinya taũni ũkaigĩka kũruta mbia. Unitas branch nĩ wĩyandĩkithia na motungata ma ihenya ma Unitas Town. Wĩyandĩkithia na ũtungata wa Unitas Mocash, akaunti yaku yũke thimũ-inĩ yo ĩguoko. O wĩ hau biacara-inĩ, Unitas agent arĩ o hau ritho-inĩ ũrũ. ATM ya Unitas ĩrakũhotithia kũiga na kũruta mbia, ka shopping na kũrĩha wanyo betũrũ. Unitas, you and me. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Oh yes, na no drag koria wewe muhuri wa biashara mbeca ciaku uraciamukira na njira ihana atia akuma kuri customer aku na ndo drag kuririkania ati no uhuthire M-Pesa till paybill ona kana pochi la biashara ga gutumira till kana paybill kana pochi la biashara ni uhota kuvanga mbeca ciaku ukahota kuyukania mbeca cia mahuthiro na mbeca cia biashara. Ningi wona watumira till paybill ona kana pochi la biashara wina mieke ya kwihotana ya customer ciaku iragi kuriha kiandikithie riu na njira ya guthii haria www.mpesa4business.co.ke ona kana wiandikithie kana ukiandikithia pochi la biashara uhure star 334 hash. Oh yeah.
Yes, na kwa loto no kuririkania ati ona weekend ino uhotani uri moko-ini maku no wihotane mamilioni ma besha ona muthenya wa umuthi thaini ria thenya cia utuku kuri ona draw ugihotanira besha bari githake riu na njira ya guthie haria happy bill wikira pay bill ya 77700 account credit Kameme haria amount thakana kuma ciringi 50 guthie na iguru na ndaruthiriria ngona ni thaa 11 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College ni kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma guko NIBS Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe kuheo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake. We murutwo uri na mweke NIBS Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na igenyigi. January intake ni rathie na mbere tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwene railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muingi. Na riu muti uyu na ni kirigato niguo reyumitie guo mwenyewe ona niguo rethamia. We respect court orders, but we will implement them in a framework that also takes care of the interests of the people that we have. Kenyans who want to register, this is their last chance. Please do so that you get a chance to elect leaders of your choice. Mimi nitachagua Raila kuwa rais wa Kenya. Mimi sifichi. Oma, uigiririku no shaba. Ikundi kia aciari mahingireirio kuingira Naivasha Girls umuthi thutha wa gucererwo mucemanio ni maikitie matata na athuri a Kikuyu Council of Elders kunyita mbaru Agnes Kagure gutuika governor Nairobi. Ni mohoro ma thaa 11 kuma Kameme njitagwo Njogu wa Shida. Gikundi kia aciari kuma thukuru wa airĩtu wa Naivasha Girls ni magiririo kuingira thukuru-inĩ ũcio thutha wa gucererwo gwikinya mathaa-inĩ marĩa marathĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Thukuru wa Naivasha Girls wahingirwo mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciatuthũrirwo nĩ arutwo. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ wĩteteire na ikinya rĩu ũkiuga aciari acio no nginya magathingata mawatho ma thukuru ũcio nĩguo matuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ ciana ciao. Mimi kwanza kabisa nimekadhabika sana na hili jambo. Mimi nakaa Eldoret. Nikafika pale nikapata accident kwa barabara, gari imeanguka. So nimekaa kwa barabara for 2 good hours. Kufika hapa tunakuja tunaambiwa kwamba juu mmechelewa go back home. Tunaambiwa turudi na watoto mpaka Monday. Sasa hivi siwezi nitoke hapa nirudi tena Kitale. Kitale ni far na penye naishi si Kitale town. Naingia bado mahali place pa pesa mob. Nimefika huku hadi sijalala, nasikia kichwa inaniuma. Nimetoka from the road away from Kisii. Mnachua barabara ni ndo iko shida ku travel, ingawa walisema ni saa 4. Tumefika paka hapo kwa gate tumepata wamefunga. Nimetoka Loitoktok, nimekuwa kwa barabara kuanzia jana, nikakuja hapa tukaambiwa tumechelewa na tukafungiwa. Saa 5 ndio tulikuwa tumefika hapa. Mujoria Agnes Kagure ni arugoririe kampeni ciake cia kurũĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana. Kagure yahingia andũ 7 arĩa manyoteire gĩturwa gĩkĩ arĩa nĩ hamwe na Senator Johnson Sakaja, Mũthikabu Margaret Wanjiru, mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi hamwe na angĩ. Kagure augĩte angĩkahotana nĩ agatabaria mogarũrũku kaunti-inĩ ĩno na makĩria gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ magĩa mawĩra makĩria.
I want to dedicate my life to improve Nairobi and to move you from the city of lamentation to the city of jubilation. 2022 and beyond will be the year of jubilation. I am sure many of you are wondering why I'm so passionate to serve the people of Nairobi. I have lived in literally every type of suburb in the city. I can say without any fear of contradiction that in my lifetime I have experienced both the disgrace and the majesty of Nairobi in equal measure. Dudu yathuri agikuyu magitongorera muikariri gite wa cira kiago nayo yanyita mbaru Kagure kiuga niwe ungihota kurehe mogaruruku maria marabatarania ma ugaciri wa kaunti no. Sisi kama wasee wa Kikuyu tumekutana wote na tumekubaliana after kuombwa na akina mama wetu. Nataka kumwambia ukitaka kujua mtu mzuri ni kulingana pahali alizaliwa. Agnes nataka kusema ni mtoto wetu. Agnes ni mtu akona heshima. Agnes ni mtu anapenda watu. Yeye ni kiongozi wa kila mtu. Kwa hiyo mimi namuuliza nyinyi, tafadhali, kwa sababu nimefurahi kuona vijana ndio wengi hapa. Maisha ila mingi ni yenu. Nimueleze mtafute njia kupitia Agnes Kagure. Sisi tumembariki na tumemsihi mtusaidie hata sisi. Aikari a Kiambu ni mathingatĩtwo kwaga kũgonderera harĩ kwĩyandĩkithia ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa wandĩkithia wa aikia kura rĩrĩa rĩkirie kũhingũrwo ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. O tũgĩkuhĩrĩria ihinda rĩa kambĩini na gĩthurano kĩnene mwaka ũyũ, Akenya arĩa matarĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura nĩ morĩtio moe mweke ũrĩa ũrĩ ho gwĩka ũguo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Royce Kim ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca na ũrĩa ũretha gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu, akĩarĩria onjoria thoko-inĩ ya Wangigĩ. Ni ndi haha nigetha ndugame giti kia women rep kana gia tumia thiini wa Kiambu ni tondu ni ndorete ngona no hote tondu ndanarugamirira ciana cia ndigwa, ndanarugama na atumia matari na hinya kana matari no hoti na ngahota kumateithia ona andu aria disabled na ngahota kumahe wheelchair na kumateithia na njira iria ingitiganite ona ciana citarathoma ngahota gukorwo ngicithomithia. Koguo ngaigua ihinda ni ikinyu ona yo thirikari riu support hote gutwara hinya wakwa level ingi na nigetha tuthomithie ciana iria itari na githomo na tuhote guteithia andu aria matari no hoti nie hamwe na thirikari. Nie ni nguga andu meyumirie ni tondu wa guthii guthurana na moe kura ni tondu kwaga kuoya kura gugutuma mundu uri utendete aingire. Kuri aroria muingi uthingate thayu mbere hingo na thutha wa githurano. Ni undu wa mbere uri ingiuga ni ati ithui andu a Kenya tuhota kuruta wira hindi kwina thayu. Koguo nie ni ingihoya mundu wothe urathia kihoyaga giti emenyerere kanua gake uria guthia kiaragiria andu na nigetha tugitire thayu uria tukoragwo naguo utumaga mundu wothe akorwo akiruta wira na ndakae guthia akirumaga mundu uri ungi ati tondu wa giti ni tondu ngikinya uri ungi nigetha uhote gukinya kuri urenda guthii. Mucingo wa mohoro utwerekagiria okuria mari tukamarekereria gitaume mbemba-ine kaunti ya Kiambu kamamukira kuhitukira mitambo ya 101.1 FM. Ni njitagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Muthia mohoro ma thaa 11 mwamukire mangĩ ikĩgera thinacara njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Tũrahũmũkana Mount Simon na Kata.
waigere Eta imagine tarere mwendega-ini Muikaranĩire mũgĩthiĩ Amerika Kwendwa kũhutagia Ehu na Makai Akiuga gũtige ongerera mairebe Imagine ndari Imagine ape Imagine Jubu Imagine ape Kaka wakige Nugatome hore mburoko mahindia Oetoka nitia matotare wanyona Damenyore anda nare mera wedodia Rutasure oye iga pere monyedi Onyianyi ya madhividi tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Ona kava dutese maiko mahindia DJJ254 Nire umawa enagenekene onyenda Noriandere jichotaga kurera takoa Leungomera twekanate amaendia Libone doga rore bao perendia Rutazure oye iga pere monyedi Nonyianyi ya madhividi tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Ona kava dutese maiko maendia Uvire ungogie kwira mamiate amaendia Noriandera muhete huku niuraika Naveriro atia ni wainaina wa bidiko Iderea kohete rifuti ukimathoko Rutasure oye iga pere monyedi Nonyianyi ya madhifiti tutwarane Tukareke mamiste makwa marugerendia Ona kavanu tese maiko maindia Nikiteta wanyuri tuonaneje nawe Ando kamoka waikukendia chipsi na bajia Kioka kore opejira na patene wanjera Nikiteta wanyuri Neni waikia jago kiulaga Nikiteta wanyuri Yere tirio ya mene Wenege wanjikie jada kenda sio tuto Nikiteta wanyuri Watuyoga kawa kusira ojalia gearume Nikiteta wanyuri Watuyoga kawa kusira ojalia gearume DJJ254 Keko yoki mawe ine wanyuri na tokendana Kenjerange ndindo siakwa cia nyumba tetoikanie Nango nengere mbeca cione atia korone ngwendete Ndigiteta wanyuri Neni waikia njago kiulaga ndigiteta wanyuri Nene tirio ya mene Wenenge oranjikirie njada kenda cia tuto Ndigiteta wanyuri Watuyoga kawa kusira ojagia gearume Ndigiteta wanyuri Watuyoga kawa kusira ojagia gearume Aondone mainge matare maringike Ona maringike otukanyitathia Amenye niguo Yukia toto twakwa Mugene motare Ti maringike Gikoro geke gito getire mweki wega Noria weta wega No mburi na mwake Ucio ni undu nyonete No menye niguo Wahira mutheni ruthendio Ritagwo Oima no retagwo
tuiguithanirie tuikie maitho na kamere DJ J254 mahoya marumba yetu yo menyage ni moja kawa ni moja kawa ni moja kawa kuruka bamisiene Teyo ya bagia manake Mwihetu itana gionake Itana gionake Itana gionake Nare magarine seigire Gano ya budane mateke Todo nieto kiana na nawe Mare kariko ya gechagi Tego tumberia na tonyama Mwihetu okigiana dimani Minyasi wa wetege banao Ionga kwiro urire Ionga kwiro urire Ionga kwiro urire
maitho makwa kandino nĩ ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika ndiretĩkia maitho makwa kandino nĩ ũhiki ũranjĩtĩra nĩ ũrahika thiũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thiũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe kĩgia anjĩraga nĩ monagwo na manisa imotaũni o hwainĩ ngakira gĩtũmi ngonetwo na manisa imotiũnĩ wa thiomo ngakira gĩtũmi ngonetwo na manisa imotiũnĩ wa thiomo thiũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe thiũike no honeymoon ũmenye tũgathiĩ nawe gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ Pedro yoiki oyere tondũ ndĩ nayo nĩ wakũgũrithĩtie no mbete eke ikare nĩ njũĩ wakĩoyo rĩmwe nyina ũkagwĩkĩra no mbete eke ikare nĩ njũĩ wakĩoyo rĩmwe nyina ũkagwĩkĩra thiũike wanyita marũa makwa arĩ ũtakĩnyakeire menye harĩa ũkinyĩtie tondũ thikũ no irathiĩ na nĩndĩrakũrĩte nĩngũnyua ndawa ya mbĩa tondũ ciaria kwa matiĩri cũkĩtwo marauga tũtingĩigithanio Elida gĩtaũ wa muoyi wa Kariũki nowe nĩokete Elida gĩtaũ wa muoyi wa Kariũki Yohana ũgwetereire mwanake wa mũhutia ũrĩa mahandetheire ngwĩre no aranyaga mana ndumĩtie ta itumia kauga ndingĩmwarĩria kinya tuonane nawe twĩte wa mabebeire twaciara ciana ithatũ cimahorekia Elida gĩtaũ amuoyi wa Kariũki we nowe ndĩokete Elida gĩtaũ amuoyi wa Kariũki Yohana ũgwetereire mwendwa nĩ ũgĩkinyũkagio gũkindĩra ndeto mũno tikwo bata angĩkorwo mwendwa no uge ũndige nĩũndũ wa ndeto itangĩiyũra mũkuha gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ rĩngĩ mwendwa wamĩona nĩ ndogo nĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria nowe itumbĩ rĩakwa no gwa cibũ kĩnya kĩngĩ gwathĩ ũkanjĩtĩra thuri njoera maidia nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria njoera maidia nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria gĩkua nĩ ũthingiragia ngoro ũhana ta gĩkuũ kĩa mwendwa wa mũndũ atene nĩ gũkira ngaita maithori kanyĩrĩ kamwene nĩko kamũinagia njoera maidia nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria njoera maidia nĩciĩtũragio nĩ gũkiranĩrĩria Ngorio tacokania ndundu gũgitĩra nĩ kwega kũrĩ kuonia nĩ ũĩ mĩario ya andũ ndĩhinyaga ona ngĩtũra ndĩrĩ-inĩ ndĩkĩhinya wetire ũkiuga
tindo kandiga na hindira muri ndoko ngiumireria kayo toe maraguira gekiumo mabura mahita na kamagithira yoera mairaba yoera maidia oi nisituragia ni gukiraniriria yoera mairaba yoera maidia. Thank you. DJJ in the house. Muthenya wa omothe Friday atariki mugwanja na gucio ni ambere gukorwo thini wa homoka. Katiguo niguo endi ino ni ya mbere yes atutikire ati titherũ Ngai ni gutuiguira tha nigetha tutindike nginya tukorwo na Friday ya muthia ya mwaka uyu nima tondu maundu maikoretwo makiri moru ku mundu rakira kanoga kauga kaura kanua especially January ura kanua na gukiariria ria ngiuru nima aro bena azirai nyingi muno nigo wiziro ni riwa muno riwa ale soga veja unaona kuhuruka guku tuhurukaga ndio gitumi baithe kire gitumaga ringi na ringi kuhuruka kuu ri twahuruka mathiguko maya ri tugicokereria ri tucoka turi haraganu turigani ni mundu maria turekaga turi haraganu o ringi na ringi riu na ici urahuthirite mbia ugacoka riu handu utegithitie wetereria ati gugicokwo uguo riu koguo makastoma ni meguka tamanga makarega guka makwira na ithi ngare kuga thoro na matire mbia twacokirie ciana thukuru and all the hell horo wa kuriha manyumba maundu macio mothe na maundu maria mangitu bills all the bills na thitima iriraga ta riu warikia gutwara kuriha school fees kaigua tokeni ne yarira tokeni igithira ugacoka ugatumirwo message ya mai gazi gacoke gathira message ya mai gazi gathira oko ina kana kanini ri kwa mtumia yako ya no ukena ora daipa ora ngora thira woro agite ongetekeria gututindika nima atunyitirire tondu atwenda niguo atutindikiririe nginya atutware nginya haria twitaga gathuru mundu kandeto maundu magikorwo me sawa yes asante sana na karibu sana. Reke tobe tutonye thini wa thoko ya Kameme Friday ya umuthi kuri tariki mugwanja tumenye mambo vipi ni tondu guku maundu makiri sawa muthenya wa umuthi kwina TV iria tuga ni TV orodo mwena Bluetooth subwoofer ithaini ria thaa ithatu na ithaini ria thaa ithatu no wigurira indo ici na thogora wa ciringi 45 cicieri na he mundu ramigurite ciringi 195 195 Kenya shillings aregurira TV ici TV no na kindu turagita Bluetooth subwoofer riu wekire urabatara ni guthie haria twitaga paybill wekire paybill ya 77892 haria account wekire ritwa TV normally na bid yaku haria amount wekire ciringi 20 na reka bid yaku ikorwo niyo area ithi na ya mwanya. Marito makwa jetagwo Ben Gicuki na nyumite area Roysambu county ya Nairobi. Kila kindehete thoko no ya hauru ni guka kuyira TV no ndiragurire na bei ya thi muno ya mwanya ya ciringi 251. TV no ndiragurire hauru ndanyite kumitwara gwakwa nyumba nigetha ngahota kwirorera muvira tondu ni nyendete muvira muno. Tanzania Kenya thukuru wa advanced driving school kuria guthomithio kothi cia plant operator courses makeuthira matigata excavator backhoe bulldozer grader forklift ono thomithio turera cia ukua mirigo arutwo aria mekite kothi ya plant operator ni makoragwo very marketable na ni magia na mieke ya kunyita itemi wakino wa mavaravara oro hamwe na manyumba no kaya na mweke wa kwandikwo mawira chap guku bururi-ini ona nja wa bururi no karihagwo mushara mwega we muciarithia kureka mwana waku aikare
mucie oro uguo muneane competence advanced driving school egire kothi kugacurithia muturire wake na riu mena Angukia Smart DL mwaka mpya promotion iroraheo 30% discount weandikithia honge-ini ciao ta kure Kiambu Petanza Plaza, Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Hotel, Rimuru, Ruiru, Githunguri, Kikuyu, Ruaka, Gatundu, Murang'a, Makongeni, Ajuja, Wagi, Gidagureti, Kikuyu, Githuraikia 45, Orodumu na Thika, Ka West Mekwo, Kasarani, Mwiki, Ruaika, Yong'ole, Tasia, Buruburu, Dadora na Naivasha, Orodumu na Gilgil, Naikuru na Nyuki, Mwea, Kagio na Kirugu ya Orodumu na Karati na Northaya na kundu kungi kuingi na kwigwatira offer ukwandika kiwa Angukia utume kwi 4855 short code etari na marehi kana ure thimu ya 0706 212103 0706 212103 ona kana 0705 050504 ona no utume WhatsApp message kwi namba ya 0721 328383 Petanza in advanced driving, unlocking your technical skills in plant machinery. Mahinda maya ni maria turakiririkanio ati tukoretwo ugwatini munene na tugakorwo tutindikiririo na tugathinikanio ni covid igathinikania mabiashara maitu igathinikania mawira maitu ona no gukora ati kugi na kugi ni tutete aria twendete no wega we urajigwo tigirire ni wethema ndugacemanie na maugwati maya na njira gutigirira ati we no athecwo ajo ciothe ni njega na uraheo kana iraheo mundu wino ukurwa miaka 18 aguthie na iguru na kuri aria meno kurwa miaka 15 guthie na iguru maraheo jajo ya Pfizer na murakiri muteithiriria akuru aria nigetha mahote kwiyandikithia thini wa health.go.ke niguo mahote kwamukira jajo. Ministry ya ugima wa mwiri na amenyithia ati mutigetigire side effects tondu irathira ona ihenya anashigikara muno ni wega wikinye thibitari ri gukwiririe ona kana wigire rurenda-ini rwa Pharmacy and Poisons Board pv.pharmacyboardkenya.org tigirira ni waheo jajo ciothe igiri ririkana kurumira mawatho ma MOH tondu ona wina jajo no ugwatio kana ugwatanie corona waheo jajo certificate ukumemekira kuma https portal.health.go.ke tusirudi nyuma pato chonjo akana pata chanjo ka chonjo itigaritie dakika 15 mathaa ukibanyithio ni Petans Kenya, shule ya Wakenya. Ng'ang'a twaririe hamari twajitagwo John Ng'ang'a ndi dereva wa lori guku mwena wa bypass gutwarithia wathomeire ku utereva wakwa ndathomeire Petans Driving School ndamenyire uhoro wa Petans Driving School mena road show alafu gugithia atia ndaguceirwo ni thukuru wa Petans ni tondu wa ngari nene na bathi iria ciari road show-ini ndio ikinya ria gwetwara office-ini cia Petans kuria ndamukirirwo na utana muingi ngiyandikithia na ngithoma ariria muthikiriria no njurie mundu wothe wiriririe guthomera utereva athi iyandikithie branch-ini ya Petans hakuhi nake. Petans Driving School and Computer College. Angukia Smart DL mwaka mpya promotion uraheo 30% discount tusherere Petans Gilgil, Naivasha, Olkalau, Dagureti, Kawangware, Buruburu, Athi River, Machakos. Thibone 0721-328383. Nekure app cia nyimbo, nekure app cia movies, nekure app cia mohoro na nekure app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nigetha thimu yaku igie na space ya app imwe tu. App iyo ni K24 Plus app. K24 Plus app no umeamukira kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store, na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyimbo, movie, series, documentary, tabarira cia ciana, mohoro nginya radio live thiini wa K24 Plus. Na niwe atia wego mwe wa K24 Plus app ni ati ndurihagio, urihagira tu okirorenda kwirorera na gutire marei mahithitwo. Ndukime download umuthi wambie gwekenera urio hari uri. Mataro ma muturire ukireherwo ni Liz Wanyoike.
we mwega muthikiriria ni Rizi muthani wa Nyoike kuma Nibs Technical College no muthe ndoka kwaria nawe we wita murutwo o haria hothe uri no reingi mwira hindi no ni atiriri ni wega o mundu akemenya na kwimenya ni kuga atiriri maundu maria mothe we ureka magakwa affect we wika oko ni mega kana ni moru maumirira macio mothe we mwenyewe niwe maka affect koguo riria we urahingicwo ni undu wa peer pressure uririkanage ati wainuka mucii maundu maria ugakorwo kuite niwe maka affect we mwenyewe no andu acio ngiri o mundu agathina kiria aruta hau either ni kiuru kana ni kiega we ukwenda gwakua kindu kiuru ya guteithia thutha kana ukwenda ate na nikyo jiga ngemwira gatiriri maisha ni very personal maisha ni maku ikaraga ukimenyaga ati haria ni ngagwa ndinyika na tero turakoretwo tukigerera maundu maritu muno ma corona kinya githomo kira thogothana ni wega umenye ati maisha matikurugama ni undu woguo no nginya umenye uri gutwarithia muturire waku we mwene na mbere Ngai akumbite wi mundu whole umbitwo wina meciria maku na umbitwo ukimenyaga ati kaundu gothe gaguthi na mbere ni kaundu karia gakwigiwe mwenyewe ukauga gatiriri I choose to be me not uria ithue as a group tukenda kuhana tondu andu matihananaga na family backgrounds ikoragwo iri tofauti koguo muikarage mukimenyaga na mumenyage ati maisha ni maku na nduguturoro hau ni ugacoka nawe tuike muciari no gena family yaku mataro ma muturire wareherwo ni mutaramu wa githomo na ureri wa ciana Liz Wanyoike principal Nibs Technical College Nibs developing character skills and competence. Kimani fomu niriko na neguo January yomete. Ai, na neguo ithio guku no kwigangara. Kwigangara ati ariu. Reke nguire ndina Go TV na ne mani upgrade. Mako upgrade atia? Ona we tugatigwo na thutha. Ihinda riri wona warihira package iria iguru weria winayo. Go TV marakwambatiria package iria iguru biu. Angikorwo urihagira Go TV Plus na ihinda riri urihire Go TV Max. Go TV marakwambatiria ginya Go TV Super hatari marihi. Ofe no iraheo ginya aria mena Go TV Lite na Go TV Value. Hora *423# kana download my Go TV app or heo upgrade. Go TV, love it. Abiria mwaka mweru no hotani munene thini wa Lotto Mega Boost o muthenya no ihotanire boost ya 100,000 shillings ginya 1 million shillings o muthenya kwina makiria ma ahotani magana meri guaranteed thini wa Lotto tugatigwo na thutha ni mwaka mweru na maundu meru jiboost ujijenge na Lotto no undu muhuthu igira M-Pesa ini yaku wikire paybill number 77700 account name wikire kameme amount wikire kuma shiringi 50 kinyagia shiringi 1,000 wihotanire na wihure boost na Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Safi mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na nguririkanie ati ithaa riri tukiaragia na tugakiaria uhoro wa kindu turagita how low thoko-ini ya kameme no ukuririkania ati kwina ngari njeru ciwa ngari muthemba wa Toyota Probox ngari ingikorwo yaku ngari ino kuria thoko-ini ni ciringi milioni 1,100 no umiendie ciringi 950 wionere mbeca cia kwambiriria biashara yaku na riu ni cokete na thoko-ini riu ambiriria kumibidira bidi yaku igituika ati niyo thina ya mwanya ati ndu tanganja ngari ino igakorwo yaku he mundu wirigite guthie na ngari na ciringi 422 we ukwenda kumigura mbeca cigana thie haria ha paybill wikire paybill ya 77892 account mwikire ritwa ka urumanie na bidi yaku ha amount wikire ciringi 40 peke yake. Marito makwa njĩtagwo Ben Gĩcũkĩ na nyumĩte area Roysambu kaunti ya Nairobi. Kĩrĩa kĩndehete thoko ĩno ya Haũrũ nĩ gũka kũigĩra TV ĩno ndĩragũrire na bei ya thĩ mũno nĩ ya mwanya ya ciringi 251. TV ĩno ndĩragũrire Haũrũ ndanyĩte kũmĩtwara gwakwa nyũmba nĩgetha ngahota kwĩrorera mũbira tondũ nĩ nyendete mũbira mũno.
Oh yes, na no dry kuririkania uhoro wa K24 Plus app. Ino megathike thiini wa thimu yaku. We wendete bitika cia Africa Cup of Nation. Ni kwambĩrĩria kĩambĩrĩria na ikambĩrĩria Sunday ino tariki 9 na rĩu ciekũra bũrũri-inĩ wa Cameroon. No wirore mĩbira yothe 52 thiini wa K24 Plus app for free hatarĩ kĩndũ kũrĩhĩra. Kũigĩra K24 Plus app download kuma Google Play Store ona kana Apple Store. Ningĩ no wirore mĩbira 22 thiini wa K24 TV. Bitika ici nĩcio nene mũno Africa kũrĩa thaki ngũthi ta Sadio Mane wa Senegal, Mohamed Salah wa Egypt, Riyad Mahrez wa Algeria na angĩ aingĩ maracemania. Wetigĩrĩra atĩ bitika ici othe gũtirĩ ona ĩmwe ya kũhĩtũka kũgerera K24 Plus app na mĩbira ĩno yothe ũkũmĩrorera hatarĩ marĩhi. Njĩtagwo Ben Gĩcũkĩ, reke ndehete thoko ĩno ya Haũrũ gũka kũigĩra TV ĩno ndĩragũrire na ciringi 251. Njĩtagwo Naomi Muthoni Mburu, njũkĩte kuoya TV yakwa ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ mũno ya 400. Njĩtagwo Cecilia Mũkuhĩ wa Mũcai, thoko-inĩ ĩno ya Haũrũ ndĩragũrire TV. Onawe wĩgĩre 43-inch smart TV na Bluetooth subwoofer ũmũthĩ thaa 3 ũtukũ. Tũma ciringi 20 kũrĩ Paybill 77892 account wandĩke kiugo TV ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Bid o rĩu wĩgĩre TV na ufa na thogora waku ũmũthĩ. Rĩu no wĩrorere kĩrĩa ũkwenda ithaa o rĩothe thĩinĩ wa Showmax Pro. Wĩna Showmax Pro gũtirĩ matangatho, gũtirĩ dekoda ũrabatara na gũtirĩ kũhetũkwo nĩ tabarĩra ona ĩmwe. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũingĩra Showmax Pro. Ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ. Kwero atĩa Kevo, mani msupa wakwa oka ũguo mani iterĩgĩrĩ na ndiriona kĩmani ndũkĩngwa mũre mani. Ati mani ndirĩ shopping ndiriona ndirĩ kĩndũ nyũmba. Nĩ ũgeretie gũtatua Januari? Ĩyo nĩ ndũ. Mwaka ũyũ ndũgetĩkĩre kũrĩra Januari. Tatua Januari yaku. Wĩhotanĩre guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu ithaa nĩgetha ũtatue bills yaku chap chap. Tatua sasa. Wĩhotanĩre thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte. Ingĩra M-Pesa-inĩ wĩkĩre paybill number 150 account name wĩkĩre namba ciaku 3 cia mũnyaka gatagatĩ wa kĩbũgũ na 9 ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango ndũmĩrĩrie ĩno na hĩtũkie nĩ BCLB. Homoka na Malfaimo na Kata ũkĩreherwo nĩ Go TV. Ihinda rĩrĩ wona warĩhĩra package ĩrĩa igũrũ wa ĩrĩa wĩnayo. Go TV marakwambatĩria package ĩrĩa igũrũ biũ. Angĩkorwo ũrĩhagĩra Go TV Plus na ihinda rĩrĩ ũrĩhĩre Go TV Max, Go TV marakwambatĩria nginya Go TV Super hatarĩ marĩhi. Ofa ĩno ĩraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hũra star 423# kana download my Go TV app uheo upgrade. Go TV, love it. Kameme kayukamu tukigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations irambĩrĩria kiumia tarĩki 9 Januari kũrĩa bũrũri wa Cameroon. Wĩrorere mĩbira ĩno yothe 52 thĩinĩ wa K24 Plus app for free. Kwĩgĩra na K24 Plus app download kuma Google Play Store na Apple App Store. Ningĩ no wĩrorere mĩbira 22 thĩinĩ wa K24 TV. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Na ikĩhanda thinashara Njũgũa wa Shira nĩ gũkorwo haha na gatagatĩ ka marĩa aratũthagathagĩra nĩ kuga atĩ Ministry ya Mahinya nĩ yambĩrĩirie kũgũithia garama ya thitima na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 na ateti amwe kuga nĩ magathiĩ igoti-inĩ kũregana na watho wa ciama kana watho wa kũramata ciama cia ũteti. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kanyũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ushindi dishwashing paste. Ũyũ nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo. Wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ. Wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing
dishwashing liquid uria ungitumira guthambia indo metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwina muthemba wa ndimu na wa machungwa na thabuni nduthukagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Sasa mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Nekure app cia nyimbo, nekure app cia movies, nekure app cia mohoro na nekure app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nigetha thimu yaku igie na space ya app imwe tu. App iyo ni K24 Plus app. K24 Plus app no umeamukira kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store, na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyimbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ atia wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Christmas yajetie tene guku Royal Mabati athondeki njorua a mabati ma gikiro kia iguru maria mena super brand mark of quality. Wagita nyumba yaku na Royal Mabati itekia kanorege megutura makugiteire kinyagia ukoimia bwe. Na riu mena Christmas offer kuria marakwenderia mabati bei ya thĩ muno ya kwanjia ciringi 430 o ivati. Nayo wihika wikinyie factory ya Royal Mabati iria hakuhi nawe bũrũri-inĩ ukenere ofeno itanathira. Royal Mabati noyo super brand iria hitukie guku gitaru kia East Africa. Thimũ nĩ 0722638383. Royal Mabati, we are the best. Remember when we could have a good time? When work, school and our livelihoods were normal? We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Asante sana mudogo wetu Shirwa Uhuru Market wajira wigari ni atuke sako drivora kejira etagwo John mushomokete kuma mwena uria wa Murang'a mushokete Nairobi na ngirikiriria ithaa riri no wega nguririkania ati muthenya wa Sunday thoko-ini ya Halo kwina home cover combo hande haria wiguragira indo itiganite ta sofa set, carpets, TV, kindu twitaga fridge, kindu twitaga gas cooker, no kwigurira nginya mitungi wa gas, maguta ma kuruga orondo mwe na mucere. Thi haria happy bill wekere pay bill ya 77892 account wekere ritwa home normally na bid yaku iyo ithina ya mwanya haria amount wekere shiringi 40 peke yake. Ni thinashara mitambo-ini ya Kameme kau ka muingi. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Ni kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma. Goko NIBS Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe kuheo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake. We murutwo uri na mweke NIBS Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na igenyigi. January intake nirathie na mbere. Tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721-107701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence.
muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Na rĩu mũtĩ ũyũ na nĩ kĩrigatũ nĩguo ũreyumĩtie guo mwenyewe ona nĩguo ũrethamia. We respect court orders, but we will implement them in a framework that also takes care of the interest of the people that we have. Kenyans who want to register, this is your last chance. Please do so that you get a chance to elect leaders of your choice. Mimi nitachagua Raila kuwa rais wa Kenya. Mimi sifichi. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Ministry ya mahinya kwanĩrĩra kũgũithia ngarama ya thitima na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana na ateti amwe kuga nĩ magathiĩ igoti-inĩ kũregana na watho wa kũramata ciama cia kĩũteti. Nĩ mohoro ma thinacara cia hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shida. Ministry ya mahinya ma kũhũthĩka nĩ gathĩkĩte ngathĩti-inĩ ya thirikari itacũkĩra kũnyihia marĩhi ma thitima na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Gũcerehũrwo kũu kwa marĩhi gũkwambĩrĩria gũthingatithio kuma mbirũ-inĩ cia mweri mũthiru wa Dithemba gũthiĩ na mbere. Ũũ nĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩa kũgũithia ngarama ya thitima na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, kũrĩa ikereka rĩa kerĩ rĩa kũgũithia ngarama ĩyo rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga kũgonderera harĩ gũthiĩ na mbere kwĩgita kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũhũranĩri wa gavana Murang'a Dr. Moses Dongo Mwangi ũrĩa augĩte andũ matarĩ na mathĩna ma mwĩrĩ marĩ na ũhoti wa kũnyita itemi rĩa bata harĩ gũkinyanĩria ũkũria wa matũũra mao. Dr. Mwangi nĩ augĩte maũndũ megiĩ ũgacĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mamwe ma marĩa angĩenda gwĩkĩrĩra angĩkaheo mweke nĩ andũ a Murang'a mweri-inĩ wa kanana. Mwaka wa 2017 ningĩ mũkĩhe kura kwa wega tukiuma 40,000 tugikinyia 160,000 maita kote kuma nginya 160 maita maigana na basigana igĩrĩ. Ũguo tũroiga tũkĩhanda 2013 tũkĩrĩmĩra 2017 mũndũ ũhandĩte na akarĩmĩra etagĩra gwĩka atĩa ũguo nĩ hĩndĩ ya kũge kana mũiga atĩa. Dr. Mwangi arĩtie hĩndĩ ya gĩthomo kĩa mũingĩ mũno wa Kĩrwara kũrĩa ekũgomithanĩtie atumia kuma wodi-inĩ cia Mũgumo-inĩ na Gatanga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga. Atumia acio matarĩria kĩguni kĩa mathomo macio. Marĩtwa nĩ Joyce Wambui Ng'ang'a kuma Gathanjĩ wodi-inĩ Gatanga. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Moses Mwangi gũtũhe ũhoro wa corona. Andũ metĩkĩre gũthecwo cindano icio cirathecanwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Agnes Wangui wa mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ. Abangi arĩa marabangĩte mathiĩ na mbere na gũtũbanga na nĩgetha mũndũ wothe wĩtĩtwo Wanjikũ ohĩge mbere ya gĩthurano na nĩgetha tũmenye atĩ ũira wa ma tũkoragwo tũrĩte no gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩatuonia atĩ nĩtwacoka njĩra nĩ ũndũ wa atongoria arĩa megũtũkĩte gũtũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kũria maabitha ake arĩa maranyotera iturwa cia ũteti gũtiga wĩra, rĩu mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo na mathako Simon Wachira Ngatia nĩ atigĩte wĩra. Akĩanĩrĩra gũtiga wĩra, Wachira wa Ngatia augĩte ekĩte ũũ nĩguo akorwo na mweke wa kuha mũingĩ wa Tetu kamũhe kura kũrĩa anĩrĩire kũhũranĩra gĩturwa kĩa mbunge gĩa Tetu na tigiti wa chama cha kazi kĩrĩa kĩama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria. Nĩ ngũmũnengera marũa makwa ma gũtiga wĩra torĩa watho ũrarikoya. Nĩ ndĩrenda kũingĩra politics na ndathiĩ gwetha gĩtĩ gĩa Tetu ta mũmbunge wa Tetu. Nĩ ũndũ nĩ tũrenda andũ a Tetu makeigua atĩ maũndũ mao mena mũndũ ũrĩa ũramarora. Njoke njuge na tikũbocetwo nĩ mũndũ gwĩciria ũhoro wa kĩama kĩu, no kĩu nĩguo kĩama kĩrĩa ndĩronire kĩna meciria makwa marĩa mangĩtũma nyone atĩ ndagĩtũmĩra nĩ ngũhota gũcabu andũ a Tetu. Aikaria mwena wa Lenana na Rokia Rũgongo nĩ matũngĩtwo nĩ kĩmako thutha mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 32 kwĩruta muoyo na njĩra ĩkĩriga mũciĩ kwao. Riboti ya kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Narok Kizito Mutoro ĩtarĩirie atĩ ithe wa mũndũrũme ũyũ no ũkorire mwĩrĩ wake kũrĩa aratatigĩte ndũmĩrĩri o yothe ya gĩtũmi gĩa kwĩgera ngero. Ambunge a Rift Valley nĩ maugĩte nĩ mekwerekera igoti-inĩ kũregana na ndereti ya ciama cia kĩũteti
iria itukitio bunge-ini ya kibũrũri na iria itanyitwo kwarĩrĩrio bunge-ini ya Senate kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte ta ũrĩa James Gitaka aratarĩria. Abunge aya matongoretio ni mũmbunge wa Bahati kaunti ya Nakuru Kimani Ngũnjiri ni mamenereirie kiria maugite ni ungumania uria urahanĩkire bunge-ini ya bũrũri na ni mahoete a Kenya matikeye guthura bunge-ini ringi ateti ya ungumania. Corruption imeingia mpaka inaingia bunge. Bunge pesa inabebwa na chondo ndani. Mama na buibui anapewa bebe hiyo pesa na buibui, na ingine anaweka huko, anaweka manguo huko. Hiyo si aibu sana. Mtu anapewa switi, akipewa peremende anatongozwa, anapewa pesa. Yaani tumeenda chini bunge mpaka tumekuwa watu ya peremende kwa bunge. Kimani uria warĩtie ũũ mũcemanio-inĩ wa meharĩrĩria ma mũcemanio mũnene wa mũnini wa Deputy President Dr. William Ruto uria ũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ Eldoret, ni ugĩte rũrĩrĩ rwa Gema nĩ rũgũkorwo rũkĩnyita mbaru Deputy President gĩcunjĩ kĩa 100% gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Siku ya kuweka kura msidanganywe ati huko Senduru ati ni hakuna mabadiliko. Hiyo matajiri wanaendaga kufanya mkutano ya kufanya interview. Unajua hata mazishi yao wanatumanaga na kadi. Mazishi huwezi enda, lazima ukuwe na kadi. Sasa hiyo ndio watatuamulia. Mũcemanio ũcio nĩ ũtanyĩtwo kũgucĩrĩria ateti keheri kuma gĩtarũ kĩa North Rift, Western Kenya na mena ĩngĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. James Gitaka, ngĩribotera Kameme, Uasin Gishu County. Nĩ mũthio mohoro ma thinacara mũkĩra gĩkũnjũ kĩa ndanduku kĩa mohoro ma Kameme mahoinwo ũmũthĩ ikĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Hoboka na Mansaimo na Kata.
DJ J254. Tuyarukaza mwendo ili tusichelewe, tukatoe shukurani kwake Mungu wetu, tukatoe shukurani kwake Mungu wetu. Daudi alioka munakanini aturaga githaka-ini akĩrĩithia ũkĩmũbariri waku Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli. Daudi alioka munakanini aturaga githaka-ini akĩrĩithia ũkĩmũbariri waku Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli. Mutamaki wa hino tulisemania nano ulinena matena makwa tena waira utweke waira wa Rusio rwakwaniro thaka gukira umuthi. Mutamaki wa hino tulisemania nano ulinena matena makwa tena waira utweke waira wa Rusio rwakwaniro thaka gukira umuthi.
tuthereme niguo miturire itu igie cama. Mwaka uyu ni mwaka wa irathimo, mwaka uyu niguo tugutherema, mwaka uyu niguo tukwararama, tondu mwaka uyu ni wa favor ya Ngai, tondu mwaka uyu ni wa favor ya Ngai. Roho wa Mwathani ari iguru riakwa, Jehova ni anjitĩrĩirie maguta kunjĩria andũ othe ũhoro ũyũ mwega, atĩ mwaka ũyũ nĩ wa favor ya Ngai. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa irathimo, mwaka ũyũ nĩguo tũgũtherema, mwaka ũyũ nĩguo tũkwararama, tondũ mwaka ũyũ nĩ wa favor ya Ngai, tondũ mwaka ũyũ nĩ wa favor ya Ngai. Cionje ciitware arwaru othe amũkĩra ikonio, arĩa mohetwo nao nĩmekuohoro. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa irathimo, mwaka ũyũ nĩguo tũgũtherema, mwaka ũyũ nĩguo tũkwararama, tondũ mwaka ũyũ nĩ wa favor ya Ngai. Yesu uthikanie ngoro yakwa nĩragwetha, ikarĩte mĩaka mĩingĩ itekuona ũthiũ waku,
sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Aya manyitire Samsoni makimweja magitigirira ni manina hinya wake, makimunyururia na makimukura maitho, makiriganirwo njuĩrĩ nĩgamera rĩngĩ. Ũkũnyũrũria mũthĩ ũraruma ũmũthĩ, o tondũ njuĩrĩ yaku nĩyenjetwo nĩ thũ ciaku. Makũnyũrũria mauge Ngai nĩagũtigĩte, makariganĩrwo njuĩrĩ nĩgamera rĩngĩ. Ĩnĩ marĩ na hinya wa kũnina njuĩrĩ yake, wa kũmeria matiame nyaga harĩ ohithĩtwo. Makĩmũnyũrũria na makĩmũkũra maitho, makĩriganĩrwo njuĩrĩ nĩgamera rĩngĩ. Ũkũnyũrũria mũthĩ ũraruma ũmũthĩ, o tondũ njuĩrĩ yaku nĩyenjetwo nĩ thũ ciaku. Makũnyũrũria mauge Ngai nĩagũtigĩte, makariganĩrwo njuĩrĩ nĩgamera rĩngĩ. America.
ndiririkanire kuga nĩ wega Emmanuel Wangai nĩũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega DJJ. Mary Lincoln. Yes. Araboreta kwagirwo ni mahinda. Wangai agikurathima baithe mundu moka yoga ni wakagirwo ni time iyo. Muno. Athiriri no mugoro mwe hamwe na gakundi ka andu mwagite wira. Ngai agikurathima we wone wira gatagati gacio ri. Ihinda riu kwagagirira. Wega pio. Ri sawa. Ri koragwo ri sawa. Ari nake Mary Lincoln ugo no gwa rauga. Ati wewe ndi Ibrahim aumeja atare muigana wa njata na atara akimwira oko ni kwata gutara kirio gutara na gikumira na nambewe kumira ucio niguo muigana wa njiarwa ciaku niguo na no akamenya Ibrahim ndakire na ciana agire kana kamwe no na ugo tumuringirie mwe na basuiri mututekere kia mwena ucio tori ntugicoketie macembe thito Ndio murugamirire mwena ucio ndi na ndizimamia pande hiyo kabisa ni na andu agukigia twana ni aingi areri ni ogutari akugia ni areri ni ogutari areri ni ogutari ariko ithitie no Monica wa Kariobangi and South ndagithika muno yakigagithiria DJ no mwire atukanie bongo maigue mena Gladys She Lydia Mwangi ari hada thika mainstage jakaiga ageithiria DJ Yushio MC Brebeneza Moina Shabika asante sana Captain Wamiri wa Kareti Kadra asante Gwanete Murugina kujirite show kwagira ni Joseph Nyaga kuma Donax Surveys Mwagwawe Daniel Kuragithumu akajira pamoja sana Sami nako wanani gukuonete da shoka dona irogo wako gina irogo wako ugwa iga niguo no nigiga ikura na cionda gutongoria andu ni thino ngikoretwe munene thini wa bururi uyu irogo wako gina ruta mawoni make gari KAX 282C Matara Sako ndiro mekirite mitambo ya Kameme irore yumite thikirore tegitua bana kama wakaga asante Joseph Jack Kinyozi ore sagana asante sana mzee Lining thank you konywa thoko ya Kaore urakiuga mix iko sawa kabisa adashoka dona mudoge wakijira etokagodho wa handege egatukuyo stage agitumagwa asante sana arakijira umuthe ni gwethaga besha cia kumira kuria ma club DS akahota kwihurukira ma weekends asante sana thank you niguonete George Goge wa Matara thank you na dashoka dona mudoge nako akiwa DJJ 254 Kimani the best Kikuyu mix DJ anakaga haki ukoragwo uri top thank you nende ritwa bahati ari okuria muci munene wa Nairobi ne gai asante sana thank you no modo wale hali akayole kona asante sana na dashoka akaga DJ atuhaire rwimbo 31st pale Meas tukinyotoka ni modo ari kayole kona asante sana dashoka dona jogu akivirigwe na neguoneta modo gwito Boni wa Alexa Records kule upande wa Nyamakema asante sana atatu gukugwiraga ni namba ithatu ciaku cia munyakawe ukubatara namba icia ringana ukurirwo maita 300 kiria we ukuigirira maundu maku makorwo me chonjo muno maundu maku makorwo me sawa agwa atatu ukubatara namba ithatu icio cia munyaka na thutha wa ndagika 30 uhotani waku gakorwo we yumiritie after every 30 minutes taru ugithaka kaidini ka ndagika 20 we ugukorwo utangathitwo wi muhotani namba ciaku igituika ati ni cia ringana no ugithaka na ciringi igana rimwe ahane aria gwira gukweta na ngiri 30 coke umagario na kimanjika kiega gia ciringi eginegi ciringi ngiri 10 nigetho thake guthie hare ha paybill wikira paybill ya 150 account ugwikira ritwa Kameme normani na namba cia kwithatu cia munyaka hare ha amount ikira gatagati ga ciringi 10 eguthie na iguru
Oh yes, na riu no wirorere mbĩtĩka ciothe cia Africa Cup of Nations iria kĩambĩrĩria Sunday na tarĩki 9 bũrũri-inĩ wa Cameroon, na mbĩtĩka ici ũgũciĩrorera kũhĩtũkĩra K24+ app. Mĩgathĩke thĩinĩ wa thimũ yaku ona kana mĩgathĩke thĩinĩ wa kĩndũ tũragĩta tablet yaku nĩgetha we ũhote kwĩrorera mbĩtĩka ici ciothe, wĩrorere mĩbira ĩno yothe 52 thĩinĩ wa K24+ app, na no mĩgathĩke kũhĩtũkĩra Google Play Store ona kana Apple Store. Ningĩ nĩ ũkũrora mĩbira 22 thĩinĩ wa K24 TV. Mbĩtĩka ici nĩ cionene mũno thĩinĩ wa Africa, kũrĩa tũcemanagia na athaki arĩa mega tũmathakagĩra ligi cia majuu, the likes of akina Sadio Mane wa Senegal, Mohamed Salah wa Egypt, Riyad Mahrez wa Algeria na angĩ aingĩ arĩa megũtũngana kĩmera gĩkĩ nĩgetha makorwo magĩtindĩkana na mbĩtĩka cia AFCON. Oh yes, na no ndĩraĩ kũririkania atĩ mũrimũ wa corona ndũrĩ kũndũ ũthiĩte tũrĩ o naguo, na nĩgetha ũhote kwĩgitia mũrimũ ũyũ ona hathara ĩrĩa irehanaga na mũrimũ ũyũ, na macũngĩrĩro rĩngĩ wakoraga atĩ biacara nĩ yathũka, ũgakoraga atĩ ona nĩ twagĩa na ikuũ thĩinĩ wa bũrũri, no wega tũwĩtheme na njĩra ya njanjo. Mũrimũ ũyũ no ũtoririe na njanjo, na njanjo ciothe nĩ njega, na ikayo mũndũ wothe wĩna ũkũrũ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na kũrĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 15 gũthiĩ na igũrũ maraheo njanjo ya Pfizer, na marakĩrio tũteithĩrĩrie arĩa akũrũ nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa health.go.ke nĩguo mahote kwamũkĩra njanjo. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩrakĩmũmenyithia atĩ mũtigĩrĩre kana mũndũ getigĩre side effects, tondũ irathira ona ihenya na cingĩikara mũno no wĩkinye thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe kana wũingĩre rũrenda-inĩ rwa Pharmacy and Poisons Board pv.pharmacyboardkenya.org. tigana nĩ waheo njanjo ciothe igĩrĩ, na ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ona njanjo kana no ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgwatĩtio nĩ ũthecetwo njanjo kana wĩna njanjo no ũgwatio kana ũgwatanie corona. Waheo njanjo certificate ũkũmĩamũkĩra harĩa ha portal.health.go.ke. Tusirudi nyuma, pata chanjo kachonjo. Tigalite dakika 17 mathaa okamyithione Petans Kenya thukuru wa advanced driving ugathomithio kothi cia plant operators makihũthĩra matingata excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklifts, trailer cia gũkua mĩrigo. Kothi ya plant operator nĩ kothi marketable, wĩna mieke ya kũnyita itemi wakinĩ wa mabarabara manyũmba, ũkagĩa na mweke wa kwandĩkwo mawĩra chap gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkarĩhwo mũcara mwega. Mũciari ndũkareke mwana waku aikare aido, mũrehe Petans egere na kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wake. Rĩu nĩũraheo angukia smart DL mwaka mpya promotion, discount nĩ 30%. Weyandĩkithia honge-inĩ citũ ta Kiambu Petans Plaza, Nairobi Capital House, Kũrigania na Ambassador Hotel, Limuru, Ruiru, Ruaka, Gatondo, Murang'a, Makongeni, Othaya na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24+ app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24+ ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24+ app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. O muthenya wokĩra tigĩrĩra nĩ wamũkĩra kĩheo gĩaku kuma Safaricom. Wokĩra hũra *444# wamũkĩra credo double internet na SMS tu. Kũmenya maingĩ megiĩ tunukiwa kuma Safaricom o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. Unitas rĩu nĩ mokĩte na njĩra ya mwanya ya gũteithĩrĩria kanitha kũgacĩra motungata-inĩ mao. Rĩu wona mwahingũra Jipange saving account na kanitha wanyu no mũhote gwĩka manene. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. Mweri ũyũ wa Januari nĩ wa kerĩ nĩguo ngwa cia mũbira wa magũrũ igũthandana bũrũri-inĩ wa Cameroon, na nĩ ngwa cia Africa Cup of Nations mabũrũri 24 makiumbuthũrana ta Cameroon, Algeria, Nigeria, Senegal, Misri, Ghana na mangĩ maingĩ. Nĩ kwambĩrĩria Jumapili ĩno ya tarĩki 9. Hihi no ũgũcaina gatagatĩ ka njamba ici nditũ Sadio Mane, Mohamed Salah, Aubameyang, Alex Iwobi na Riyad Mahrez
Africa wirorere batano ici 52 live and free thĩinĩ wa K24 Plus app na K24 TV ũgũkĩrĩhĩra kũngeneke rĩrĩa mwago ũyũ wa mũbira we live and free Kivombe Chatifuka Kayo Kamboi Gemeka Memete Nekola Ito Neka Memete Mwenda Wangere Na Mwenda Wambero Kamemete Kamemete tatu watatu no githaka na ciringi igana waramagia mieke yaku ya uhotani ndi tondu no wikiragwo thiini wa tatu wa bonanza game show haha ni haria nguririkanagia ati no wikore wititwo thiini kana muthenya wa Sunday no cemanie na Chris Dabezo rodoma na Ole Matope wihotanire mbeca vari thiini wa spin the wheel ona kana heo mweke ogwa kwihotanire heo itiganite ta nduthi wihotanire machine ya guthondeka maturuvari turore ya gutindika smoky agatagate ka iheo ingi nyingi thaka riu no thaka na ciringi igana rimwe nigetha waramie mieke yaku ya uhotani wetigirira ati wathi ha paybill wekira paybill ya 150 account ugwikira kindu twitaga ritwa kameme normani na albashia kwitha tushia munyaka haria ha amount ekira ciringi 10 guthie na iguru na wendete kwirorera muvira thini wa K24 uri hario uri no wike ugwe riu tekumakio ni bundles todo o muthenya wa Jumamothi na muthenya wa Sunday no irore muvira wa EPL Wariga oroduma na Serie A utekumakio ni bundles to Safaricom marakwe bundles ya free hora star 544 star 20 hash uheyo bundles na shiringi 50 ile igwikara mathaa matatu ukoheyo bundles ya mathaa matatu na shiringi 50 akihore star 544 star 20 hash urore muvira kuhituke live.k24tv.co.ke Iraria na Athanasius kama ukauma na nijetagwo Mere kuma Super 5 tondu niwe muhotani wito wa shiringi 10,000 wa kawaida wakana na gutumira mbeca icio atia ndikio njoricio wira-ini wakwa wa gucina no icio ni Super na Super 5 tuma shiringi 20 kwi paybill number 299555 account wekere namba ciaku ithano cia munyaka Super 5 netekeretio ni ruhonge rwa betting and licensing namba ni 000357 Super 5 ti andu athi wa miaka 18 uthaki no okoro addictive riha rent school fees irio utanathaka Mwalimu Plus ni ki? Mwalimu Plus ni utungata urateithia mwana waku ki mathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wina Mwalimu Plus app mwana waku akenagira mathomo magikiro kia iguru agathomithio ni arimu qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa githomo nigetha ona kio ria reka. Download Mwalimu Plus app thiini wa thimu yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus umuthi kuma App Store kana Google Play Store na o mweri ukarĩha ciringi 999 na hingo ciothe wona wa download wikire kiugo kameme hari ha promo code ukaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Upgrade mwago mwejoyo ona ikeno na haulo umothe thaa ithatu cia tuko wigwatire 43 inch Hisense Smart TV na Von Bluetooth subwoofer share na thogoro mwe igira thoko-ini o riu tuma ciringi 20 kuri paybill 77892 account number wikire kiugo TV uromaniririe na bid yaku ya thina ya mwanya bid o riu wigwatire Smart TV na subwoofer umothe thaa ithatu cia tuko homoka na Manfaimo na Kata ukireherwo ni Go TV ihinda riri wona warihira package ria iguru wa area winayo Go TV marakwambatiria package ria iguru fiu agikorwo rihagira Go TV Plus na ihinda riri urihire Go TV Max Go TV marakwambatiria ginya Go TV Super hatari marihi ofeno iraheo ginya remena Go TV Lite na Go TV Value hura star 423 hash kana download my Go TV app uheo upgrade Go TV
love. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kathua na Meru 106.7 FM mutabo ukimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku, urabatara o app imwe tu iria ina nyimbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus ni atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Na kahinda gatari kuraya mundu gwitwo Njugua wa Shira ne gukorwo haha na gatagate ka maria aratuthagathagira ni ati wandikithia wa muthia wa aikia akura urambiriria tariki 17 Raila na Ruto kwihurira amareve gutwika president. Thibitari ya KU irambiriria guthima cancer Jumatatu yukite. ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo, wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ, wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Picture this. Boy meets girl. Girl says, Aki wewe. See him funny. Boy says, I know dear. One thing leads to another. They're on cloud 9 until they're not. Navado. They weren't ready for one. They got two. Wirorere Baba Twins tafarira njeru na mwaki ya muthuri urageria gwibanga gatagate ga family yake na ciana iria tabangĩire na wira wake mweru. Wirorere o riu wiyandikithie na ciringi 300 o mweri thĩinĩ wa showmax.com. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ atia wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kameme wibafata muno kuri ithuĩ Kameme kayuka muingi Ngai waku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũgererie kũhĩtũkĩra email mateta@mediamax.co.ke. kayuka muingi ona korone githiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere twitheme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu waigua ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. Ni tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. Tatu wa tatu guko nĩ kwendera kũmenyithia ngakwĩra atĩ ũkũbatara namba ithatũ ciaku cia mũnyaka ciaringana maũndũ maku makorwo me sawa sawa. Na gũkũ drone thutha ndagĩka 30 na no wega ũgĩthiĩ harĩa twĩtaga paybill wĩkĩra paybill ya 150 account gwĩkĩra Kameme Rumania na namba ithatũ ciaku cia mũnyaka amount wĩkĩre ciringi 10 gũthiĩ na igũrũ. DJJ Oire tu mwega
gĩkũyũ nyararita eta njokeria ĩtagwate ingwĩtage ngoro nyarĩria no ngene ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke ĩtagwate ingwĩtage oneye haraihu ngĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi ono thaka waku ndamaka igua ta ingĩgwa ĩtaiga ũrĩa wĩtagwo atĩa ngwĩtage ngoro njarĩrie no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro athekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage ngoro yakwa niĩ nĩkwendire ngoro wanyenda no twendane nĩndagũthaitha thikĩrĩria narĩ ũkĩnjĩrĩra ũrĩa wĩtagwo ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage wewe mũirĩtu kĩrorerwa ũrakengakeka kanjata ana tayo arĩ kĩratha no nyende menye wanyu mũciĩ na rĩngĩ menye umĩte ku ngoro wanjarĩria no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage arora wone ũrĩa hĩngirwo kanua matane kang'arire ũrĩa ndĩraigua ndiegũtiga nyarĩrio na kaba ũrume narĩ ngĩmenya ũrĩa waragia ngoro njarĩrie no ngene na ndakũgeithia ũngeithĩke ngoro wathekia ĩnotheke ngoro yakwa ĩcanjamũke wĩtagwo atĩa niĩ ngwĩtage kameme kamwe nyanyambura njoki natoka mũgũnda rĩngĩ agĩcũrania kwĩrũria ĩndĩkĩwo iyo ngĩmũria andũ ekĩra niĩ ndĩ mwendeire kana kĩrĩa ngwendeire ngoro yakwa ndũngĩmĩtha mauge nĩwe na pemwe nyanyambura njoki natoka mũgũnda rĩngĩ DJJ menyana kĩnjoki arĩa njigĩte nyambura norendo ake wĩ mũrĩa ĩgũyata kĩgwake mũirũ rĩrĩa twĩnake niĩ njiguaga maya ũteokanani rĩrĩa twĩnawe niĩ njiguaga njambici nduma-inĩ nyanyambura njoki na ndoka mũgũnda rĩngĩ Asante sana DJ J254, mambo ni chonjo kabisa. Thaa ni imwe na no ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya metha-inĩ ya mohoro. nĩkumacokerire ndo ya redio yakwa ndiendahingũrĩra kameme naigua nginya neiba agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire kameme ndathiĩ na mũng'etho ndakora ndwakenu kumbe othe maraigua kameme au mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo
ndaingĩra ngari-inĩ Kameme, andũ me mũgũnda Kameme, na mũhurũkĩte Kameme, maũndũ mothe no Kameme. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ ngũmũnengera marũa makwa ma gũtiga wĩra torĩa watho ũrarikoya. Rĩu makĩambia kũingĩrĩra ma-PS mitũ tũgwĩka atĩa? No nginya tũmarĩrĩrie tondũ no kĩendaga kura ũrenda kura kuma kwa mũndũ wothe. Reke tũtige gũthura mũndũ nĩ tondũ wa kĩama. We already have conceived Vision 2030 with Kibaki, so we know where we coming from, where we are, where we want to go. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Wĩyandĩkithia wa mũthia wa ikia kura ũrambĩrĩria tarĩki 17. Raila na Ruto kwĩhũrĩra marebe gũtuĩka president mweri wa kanana, na thibitarĩ ya KU ĩrambĩrĩria gũthima kansa Jumatatũ yũkĩte. Kuma Karema Mũtiume nginya Fagaria nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.3 FM nĩ mohoro ma thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shida. Ikereka rĩa kerĩ rĩa wandĩkithia wa ikia kura rĩkambĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 6 mweri ũkĩte wa kerĩ. Ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC kwaga gũkinya itanya rĩa kwandĩkithia milioni 6 ikereka rĩa mbere rĩa wandĩkithia wa ikia kura mwaka mũthiru. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Wafula Chebukati ningĩ nĩaugĩte mĩhang'o ĩyo nĩ gũkuruhania Kenya mabũrũri-inĩ 7 ma nanja. We therefore appeal to Kenyans eligible to vote, to register as voters, and especially the youth who have attained the age of 18 years to take advantage of this opportunity. To the youth, we say it's your constitutional right to register and vote for your preferred leaders come the 9th of August 2022. Another activity we shall be engaged in is diaspora voter registration. The Commission will extend diaspora voting to cover 7 more countries, namely the United Kingdom, Canada, the United States, South Sudan, Qatar, the United Arab Emirates and Germany. The voter registration for citizens residing outside Kenya will start on 21st of January 2022 and end on 6th of February 2022. Chebukati ningĩ nĩaugĩte ABC nĩ ĩtereire itua rĩa mũthia rĩa igoti thutha warĩo kwamba kũrũgamia watho wa kwenda aruti wĩra thirikari arĩa maranyotera iturwa makorwo matigĩte wĩra gwĩkinyĩria tarĩki 9 mweri ũkĩte. On 21st of December 2021, the Employment and Labor Relations Court sitting at Nairobi granted ex parte interim orders restraining IEBC from barring any public officer from vying for any elective seat in the general election scheduled for 9th of August 2022, unless they resign from office on or before 9th February 2022 or as otherwise directed by the court. We have brought the attention of the court the Court of Appeal matter, and the matter in Nairobi will come for mention on 24th of January 2022, and the Commissioner awaits directions from the High Court on that particular day. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ akinyĩrĩirie mwĩhoko wake wa gũkaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana agĩtuĩkania matũra ngũrani ma kaunti ya Bungoma. Ruto nĩ hũrĩire marebe akiuga nĩ ũrĩ na mũbango mũkinyanĩru wa ũkũria wa bũrũri ũyũ. You have to think, why are you voting? Sawa sawa, upige kura mahali ambapo kuna mpango ya mtoto wako kupata ajira. Upige kura mahali kuna mpango biashara yako iinuke. Upige kura mahali unajua NHIF card utaweka kwa mfuko usilipe tena mabili ya hospitali. Na upige kura mahali unajua kilimo itainuka, wewe mkulima utaweka pesa kwa mfuko, tutapunguza gharama ya maisha. That is what you vote for. Upige kura mahali kuna maslahi yako. Ruto nĩ athiĩte na mbere kwagĩra kĩene kũnyitwo mbaru kwa mũtongoria ODM Raila Odinga, akiuga mũingĩ ũrenda mũtongoria kũrũmbũiya mathĩna ma andũ a ikĩro ciothe.
And we are not going to get a person who is going to protect the interest, the business, the wealth, and the influence of a few people. We are going to get a president who is going to create opportunity for millions of Kenyans, jobs for millions of our young people, create wealth for everybody so that we can have a nation that we can all be proud of, not a few people to be proud of. Tunaelewana? Mutongoria wa ODM Raila Odinga niranire gucenjia bururi uyu thiini wa miaka 5 ya wathani wake agithukirwo mweke ucio ni muingi mweri-ini wa kanana akiaria giikaro kia Bomas hindi ya gukungwira muthi wake wa guciarwo kuria akinyitie miaka 77. Raila ni uritie mbeu njithi makuru muhari-ini wa mbere kumunyita mbaru niguo kioneki giake gia gutura mawira mieke ya mawira gikinyanire. We already have conceived Vision 2030 with Kibaki. So we know where we are coming from, where we are, where we want to go. That's why I want to work with the youth of this country. Wherever you guys go with a message that the 9th of August this year must be the day for transformation of this country. And in 5 years' time, I can promise you a different Kenya. That's why we want every youth to participate. Mimi nimesema nataka vijana wote wawe wanajeshi wa baba, wawe na silaha, wawe na bunduki na risasi, ili baba kama amiri jeshi mkuu akisema forward march, about turn, fire, fire. Mwena-ini wake mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩaugire arĩ na mwĩhoko Raila nĩwe ũgatuĩka mũtongoria wa gatano wa bũrũri ũyũ thutha wa President Uhuru Kenyatta. Hii birthday ya leo ndio itakuwa ya mwisho sisi tukufanyia hapa. The next one tarehe 7 mwezi wa kwanza 2023 tutaikulia wapi? Tutaikulia wapi? Na tutaomba timu yote hii ambayo iko hapa siku ya leo ipate first invitation kuingia kule Ikulu, wakule na wewe, kwa sababu hawa ndio wanakushikilia. Tuendelee ama tusiendelee? Riu gutiri gitumi kia Kenya kumagaraga nginyagia mabũrũri ma nanja kurigitwo murimu wa kansa na one thutha thibitari nene University ya Kenyatta kuruguria ceceni ya mwanya ya gutabania ithimi cia kansa kuma itĩna rĩa mbere. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitari yo Professor Olive Mugenda, mĩhang'o ĩno ĩkambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ yũkĩte thutha wa thibitari no kwamũkĩra macini igĩrĩ cia gũthima kansa. Ĩno arĩ yo thibitari ya mbere ya mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri na gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na gatagatĩ gũkorwo ĩkĩheana motungata maya. Tondu mande niguo tukambĩrĩria gũscan patients aitu utumira machine ici njerũ twĩ nacio ciĩtagwo PET scan. Na PET scan no ithuĩ twĩ nacio in a public institution na nĩ njega tondu nĩ cionaga cancer kuma tene mũno. Ona itarĩ yambĩrĩria kuonekana tumor, mũndũ atambĩrĩria gũturwo, machine ici nĩ cionaga cancer tene mũno. Stage 1, stage 2 and even before you can stage them. Kwa turakena kogo mande twambĩrĩria gũscan patients aitu, turascan Monday, Tuesday nginya Friday, na rĩu andũ no mabirie kubuku undu wote ungeenda kutumira PET scan machine handu ha guthii India. Professor Mugenda nĩ atarĩirie ciĩgiĩ marĩhi na ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo na rũhonge rwa NHIF gũtigĩrĩra Kenya matirahatĩrĩrĩka kĩmũhuko magĩthiĩ gũcaria motungata maya thibitarĩ-inĩ ĩyo ya KU. Hĩndĩ ya minister witũ wa health Honorable Mutahi Kagwe erĩte gũkũ rĩ, oigire andũ matirĩongagĩrĩra mbeca iria irĩhagwo nĩ NHIF na directive ĩyo nĩyo twĩ nayo. Koguo andũ arĩa maroka kuma Monday akorwo nĩ NHIF iria mekũheo nĩ NHIF nĩcio tũrĩrĩhagia, koguo ti kuongerera at least for now. Na ũguo nĩ kuuga nĩ tũrĩrĩhagia about 40,000. Nĩ tũraria na NHIF mongerere mbia icio tondu 40,000 nĩ nyinyi kũringana na wĩra wa tũraruta. No for now tũkũmarĩhia 40 o iria iraapprove nĩ NHIF and then twaria na NHIF tuoneka nĩ mekuongerera. Of course ĩrĩa makĩna insurance ici ingĩ nĩ different na ĩrĩa maroka kũrĩha cash nao nĩ different. Ministry ya mahinya ma kũhũthĩka nĩ gathĩkĩte ngathĩti-inĩ ya thirikari itacokia ya kũnyihia marĩhi ma thitima na gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Gũcerehũrwo kũu kwa marĩhi gũkwambĩrĩria gũthingatithio kuma mbirũ-inĩ cia mweri mũthiru wa Dithemba gũthiĩ na mbere. Ũũ nĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩa kũgũithia ngarama ya thitima na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, kũrĩa ikereka rĩa kerĩ rĩa kũgũithia ngarama ĩyo rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ.
Mũingĩ nĩ ũretio kwaga kũgonderera harĩ gũthiĩ na mbere kwĩgita kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ritana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũhũranĩri wa gavana Murang'a Dr. Moses Ndung'u Mwangi ũrĩa augĩte andũ matarĩ na mathĩna ma mwĩrĩ marĩ na ũhoti wa kũnyita itemi rĩa bata harĩ gũkinyanĩria ũkũria wa matũũra mao. Dr. Mwangi nĩ augĩte maũndũ megiĩ ũgacĩria wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mamwe ma marĩa angĩenda gwĩkĩrĩra angĩkaheo mweke nĩ aikari a Murang'a mweri-inĩ wa kanana. Mwaka wa 2017 ningĩ mũkĩhe kura kwa wega tukiuma 40,000 tugikinyia 160,000 maita kote kuma nginya 160 maita maikana na basigana igĩrĩ koguo tũroiga tũkĩhanda 2013 tũkĩrĩmĩra 2017 mũndũ ũhandĩte na akarĩmĩra etagĩra gwĩka atĩa koguo nĩ hĩndĩ ya kũge kana mũiga atĩa. Dr. Mwangi arĩtie hĩndĩ ya gĩthomo kĩa mũingĩ mwena wa Kĩrwara kũrĩa ekũgomithanĩtie atumia kuma wodi-inĩ cia Mũgumo-inĩ na Gatanga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga. Atumia acio matarĩria kĩguni kĩa mathomo macio. Marĩtwa nĩ Joyce Wambui Ng'ang'a kuma Gathanjĩ wodi-inĩ Gatanga. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Moses Mwangi gũtũhe ũhoro wa corona. Andũ metĩkĩre gũthecwo cindano icio cirathecanwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Agnes Wangui wa mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ. Abangi arĩa marabangĩte mathiĩ na mbere na gũtũbanga na nĩgetha mũndũ wothe wĩtĩtwo Wanjikũ ohĩge mbere ya gĩthurano na nĩgetha tũmenye atĩ ũira wa ma tũkoragwo tũrĩte no gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩatuonia atĩ nĩtwacoka njĩra nĩ ũndũ wa atongoria arĩa megũtũkĩte gũtũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangui wa Ngereche nĩ augĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩgũkorwo gĩkĩheana mwerekera mũkinyanĩru wĩgiĩ nũ ũbatiĩ kũnyitwo mbaru kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Wangui ũrĩa wĩrĩga gũtiganĩria mwahũ wa Tangatanga ũrĩa akoretwo akĩnyita mbaru akinyĩrĩirie itua rĩake rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩyo atarĩ na kĩama. Mount Kenya's voice is like a cyclone. It begins in Kirinyaga, and once it picks up momentum on its own, surprises get to you. So afadhali tuachiliwe tu, tujipange kama Kirinyaga, tuachiliwe, tuchague wale viongozi ambao wanatufaa kama sisi wana Kirinyaga. Natani nini menete maveni. Kwa wewe uendete maveni. Please, lekiando amaragia matani. Tuthi nambe na weka siasa zito. Tuthi gutuika independent. Unde independent. Nikeza tubote ukinyaneria. Sira ndo yetu kwirira Wanjikũ tondu ngera kwirira kiraniro gacoka kwirira. Wangui nĩ ũkĩrĩire ateti arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri Karanja Kĩbico makiuga nĩ arekuruhania na ũteti. Ithuĩ Kirinyaga itu na PS Yohana rĩu makĩambia kũingĩrĩra ma PS mitũ tũgwĩka atĩ no nginya tũmarĩrĩrie tondũ nĩ twamerĩire na twamerwo kura mbeca cia kuga atĩ nĩ tũkamarĩrĩria. Koguo ũtigana na ndĩ mwarĩrĩrie mũrata wakwa tondũ niĩ ndĩ mũthemba ũrĩa gũthingĩthia inheritaga enemies. Angĩkorwo ndũriguana na mũndũ ũyũ niĩ ndiriguana nake na niĩ ndiretie gĩtĩ gĩa kaunti na nĩ akambe kura. Reke itũtuĩke andũ magũkoragwo makĩkiranĩrĩria na gũthikanĩrĩria tondũ no kĩenda kura ũrenda kura kuma mũndũ wothe. Na riboti ĩyo yatũkũnjĩra gĩkũnjũ gitũ kĩa mũthia kĩa mohoro maitũ ma hwainĩ ũmũthĩ. Mohoro mangĩ kuma Kameme ũkamamũkĩra rũciinĩ ciĩhanda thaa ĩmwe. Gĩa na hwainĩ mwega na ũkorwo na ũthikĩrĩria mwega. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Homoka Malsaimo na Kata. Hallelujah,
wathino na mandukerekeriga yundu wa maundu na iyundu iria no muhaka o mundu akigerere nigetha kigimare agitige gwitika mwana etike mugai muturire wathino na mandukerekeriga yundu wa maundu na iyundu iria no muhaka o mundu akigerere nigetha kigimare agitige gwitika mwana etike mugai ikikeriganirwo ni haha oginyetie ikero gukirikie kumonda wacinde ciaku ikikeriganirwo ni haha oginyetie ikero gukirikie kumonda wacinde ciaku DJ 254 Koro thikũ ciaheo ndari maita magĩtarwo harĩa ngoro yanagirĩka na rĩmwe keria rĩmũtũrĩre kũgĩa ruo matingĩtarĩka no nginya ũmũthĩ nĩ ndũgaime nĩ ũhoti waku koro thikũ ciaheo ndari maita magĩtarwo harĩa ngoro yanagirĩka na rĩmwe keria rĩmũtũrĩre kũgĩa ruo matingĩtarĩka no nginya ũmũthĩ nĩ ndũgaime nĩ ũhoti waku ikĩkĩriganĩrwo nĩ haha ũginyĩtie ikĩro gũkĩrĩkie umonda wacinde ciaku ikĩkĩriganĩrwo nĩ haha ũginyĩtie ikĩro gũkĩrĩkie umonda wacinde ciaku Amea iretwa rĩa Ngai amo mugose mwina gĩkeno umukumie na mũcanjamũke na mũkembere ake na nyĩmbo na mũmenye Jehova Ngai niwe mũmbi wa thĩ na igũrũ tũrĩ andũ angĩ arĩa omire na tũrĩ ng'ondu cia rũru rwake wakwa ohoro wa meya niwaninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere DJ 254 Nesia oro waku ningaigwo kuhoto ni wega waku na wendani waku wingi mwathani na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere uhoro wa gĩkuũ gĩaku na ruo rũnene mũtharaba-inĩ ngacoka ngamenya atĩ nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere
bukira mbere na rĩu nĩngũkwenda bukira mbere tondu nĩwambire kunyenda mbere nĩndĩriragĩria gũtũra nawe nyegetarĩ mũico kuma tu-inĩ ngamenya o wega no ndĩtherike na rĩu nĩngũkwenda bukĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda bukĩra mbere tondu nĩwambire kunyenda mbere Keep
DJJ Faraona hitari yake makimoi madhuda Israeli monogo makiheha goro musakemera mutika make todu twinangai voici murona muthi mutigaciona rigi todu menya marotononga negasokare keri voici murona muthi mutigaciona rigi todu menya marotononga negasokare keri yahoteka nyenyeka gayore atuhoyaga namane munene totige hoteka nyenyeka gayore atuhoyaga namane munene yamagiaka ruthigo rwa Jerusalemu nemathekereirwo nĩ thũi kĩmanyũrũrie mũno kĩmera kaithio mwake mũno no nambwe ingĩrũhaica wamomoka rũthire nĩ tondũ nĩmamenyaga Ngai arĩ hamwe nao nĩmakire rũthingo nginya rũkĩrĩka nĩ tondũ nĩmamenyaga Ngai arĩ hamwe nao nĩmakire rũthingo nginya rũkĩrĩka namane munene totingehoteka totingenyenyeka gayore atuhoyaga namane munene DJJ Asante sana. Ni kwa kile gweta gũgũcie wega nginya ndagĩtarĩ Kamau neti ya Karia akiuga nyĩmbo icio nĩ njega thengi mũno ĩni ona mũndũ ũgwĩtwo rĩ Njũgũna ũrĩa principal wa Kamaguta onake akiuga nyĩmbo icio no atwarithia wega ona he mwarimũ twĩtaga Kĩmama na njĩra mena mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu handũ mahurũkĩte kũrĩa Mazioya na akĩnjĩra ngũgeithie na akanjĩra wĩra ũcio nĩ wĩra msafi kabisa na mũndũ ũgwĩtwo Chief Mercy wa kũrĩa Ruiru na arakĩnjĩra show iko poa sana na DJ tumsalamie ndagĩthĩka mũno ni trio doge lile nwasakia Recticals kũrĩa Dodora na ũkũgathĩrĩria radio wa Maathai na kĩaka gatugeithie mũndũ ũgwĩtwo gavana wake wĩtagwo Mũtahi wa Kahiga no mũthĩ nĩ birthday yake kwa maciaga birthday na Raila ka MC gĩtoero
Ajira kugeithie. MC Gitoero. Akagandarira uru. Kugeithio ni Njathi wa Iria. Na ugeithitio ni mundu witagwo Luce Kavore. Na njamba wa makutano. Ona mundu gwitwa hinya ni ukugeithĩtie. Wahienyo. Ivyo by then akajira atiruka ina guku uguo riganirwo ni Sunday. Kigwa tikita. Ina guku riganirwo ni Sunday. Sunday te hamwe muno. Indi. Ndio wadigithe wake. I'm telling you na mundu gwitwa Haki mwana wa Gathirwa aja tumwendere pole kuri Auntie Regina Wangari enya muthaga na tigito ni mamu wa kana mother in love shosho wa Ndungu. Poleni sana Dan wa ni ukugeithĩtie. Ndagithika muno. Ona mundu gwitwa Ticha Karanja ona mundu gwitwa Dr. Kivisho. Alikuwa amekusalamia sana. Yes. Twathie wega. Wega pio. Ni jua Ngai arathimira moko maku tondu akurutaga na moko. Arathimira moko maku. Mwana moito ciothe. Asante sana, thank you. Na no wega gikuririkania ati mbĩtĩka ciothe cia AFCON kana Africa Cup of Nation rirambĩrĩria tarĩki 9 no ciororere thĩinĩ wa K24 Plus app no ũgũciorera free of charge. Rĩu gĩtigĩrĩre atĩ nĩ wa download app ĩno nĩgetha ũhote kwĩrorera mbĩtĩka ici. App ĩrĩa ĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno matiganĩte, na ngĩkũririkania atĩ kũmĩ download nĩ gũthiĩ harĩa ha Google Play Store ona kana App Store. Ningĩ no mirorere kana no wirorere mivira 22 thĩinĩ wa K24 TV. Mbĩtĩka ici ndakuririkania nĩ cio nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Africa iria ithakagwo nĩ ngũthi cia mĩthako kana mũbira kũrĩa mabũrũri ma nanja. I'm feeling super, Super 5 guku nĩ namba ithano ciaku cia munyaka o thutha wa ndagĩka 10 we ukaumĩra wĩ mũhotani. Na Ngai kũririkania atĩ namba ciaku cia munyaka no nĩcio gũthaka nacio kũrĩa gwa Super 5 na no wĩhotane gũkinyĩria ciringi 200 nĩ tondũ tuga ũgĩthaka na kĩbao ũkũrwo maita 10,000 ũinũkie 200 na kũririkania gũgĩthaka no gũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill number ya 299555 account wĩkĩra namba ciaku ithano cia munyaka no mani naitwa Kameme ha amount kira gatagatĩ ga ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ. Kameme Classifieds. His Excellency Governor Mwangi wa Iria kuhitukira thirikari ya Murang'a County yaramenyithia arĩa marihaga marĩhi ma tĩri nĩmo landless atĩ nĩ mehereirio ndosho o hamwe na njoherera na gĩcunjĩ kĩa 100% nĩyo 100% waiver. Waiver ĩno ĩheanĩtwo kuma tarĩki 1 Dithemba o nginya tarĩki 31 January 2022. Mũndũ wothe wĩna thirĩ nĩ ekũrio ohe mweke ũyũ arĩa na ihenya ihinda rĩrĩ rĩa waiver rĩtanathira. Kwaga kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo gũgĩkinya tarĩki 31 January 2022, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩna rũtha rwa gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho arĩ hamwe na kũhobanĩria indo ciaku. Kũrĩha thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa land rates wĩkinya ofici ya sub county ĩrĩa ũrĩhagĩra. Kameme Classifieds. Nemuge Company Limited na maragwĩtĩra brotisha 50/100 mwena wa miti mingi Nakuru na thogora wa ciringi 105 tu, na kuo mwena wa Rwai Kantafu na thogora wa 300. Mala nĩ kuma 500 nginya 900. Kwĩna maĩ na thitima. Kuona brotici nĩ Jumaine, Aramithi na Jumamothi thaa 2 cia rũcinĩ hatarĩ marĩhi. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0722 450218 kana 0756888650 kana machere ofici-inĩ ciao Nairobi Rally Cooperative House 2nd floor room 201 hakuhĩ na bus station. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Picture this. Boy meets girl. Girl says, Aki wewe. See him funny. Boy says, I know dear. One thing leads to another. They're on cloud 9 until they're not. Nabado.
They weren't ready for one, they got two. Wirorere Baba Twins tafarira njeru na mwaki ya muthuri urageria gwibanga gatagate ga family yake na ciana iria tabangeire na wira wake mweru. Wirorere o riu wiyandikithie na ciringi 300 o mweri thiini wa showmax.com. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Aran Jenga kuma NIBS Technical College. Mũciari nĩ ũkoretwo na ngucanio na mwanake kana mũirĩtu waku tondũ ndarĩ ahota gũtua itua ũrĩa endaga na mũtũrĩre wake na nĩ arĩkirie gĩthomo kĩa form 4. Hihi ta mũciari nĩ ũkoretwo ũrigĩtwo ũrĩa ũgwĩka tondũ mwanake kana mũirĩtu waku kuma arĩkia cukuru mũkoretwo mũhutatanĩire na ndũĩ ũgwĩka atĩa. NIBS Technical College tuli na anja ya ciũria ici we mũciari ũkoretwo ũkĩũrio. Tuli na experienced career advisors arĩa megũtirithia mũrutwo ta ũyũ kwĩmenya na kũmenya career ĩrĩa ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ NIBS Technical College tuli na kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management na oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitũ marĩ na both academic na industry experience ya mĩaka mĩingĩ na nĩkĩo mũrutwo ũthomeire NIBS Technical College kothi ta ici cia business ndarĩ kambuni atangĩhota kũruta wĩra. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Uniters ihũthĩtie ũrĩa andũ mararuta biacara na njĩra nene mũno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahinge biacara yaku atĩ wambe ũkinya taũni ũkaigĩka na kũruta mbia. Uniters branch nĩ wĩyandĩkithia na motungata ma ihenya ma Uniters Pau. Wĩyandĩkithia na ũtungata wa Uniters Mocash, akaunti yaku yũke thimũ-inĩ ĩyo ĩguoko o wĩ hau biacara-inĩ. Uniters agent arĩ o hau ritho-inĩ ũrũ. ATM ya Uniters ĩrakũhotithia kũiga na kũruta mbia, ka shopping na kũrĩha wanyo betũrũ. Uniters, you and me. Super 5 gũkũ nĩ kũrĩa ndĩrakũririkania atĩ we ũkũbatara namba ciaku ithano cia mũnyaka cia ringana ũkahũrĩrwo rita na rĩngĩ maita 10,000. Wethiĩ harĩa ha paybill wĩkĩra paybill ya 29955 account name wĩkĩra namba ciaku ithano cia mũnyaka ũrũmanie na kĩo kameme harĩa ha amount ĩkĩra ciringi 20 gũthiĩ na igũrũ. Nawe mũciari wĩna mwana ũrathoma gĩthomo gĩa CBC kana kĩa 844 gaĩkũririkania kwĩna app njega, app ĩna mathomo mothe ma CBC na ma 844 app ĩretwo Mwalimu Plaza. Wĩna app ĩno mwana waku nĩekũhota gũthoma na anyite na revise na ategũteng'erio. Wĩna app ya Mwalimu Plaza ũrĩhagwo roboti ya mwana waku ũrĩa arathoma, wewe mũciari ũkahota kũruta wĩra ũngĩ nake mwana waku agathoma. Mwalimu Plaza app no ũmĩ download kũhĩtũkĩra Apple Store ona kana Google Play Store thĩinĩ wa thimũ yaku, ona kana ũmĩ download thĩinĩ wa computer ona kana tablet. Mwana waku nĩ arĩthomaga na kwandĩkithia na ciringi 99 o mũthenya kana ciringi 1,000 o mweri. Wĩna Mwalimu Plus app mwana waku ũkenera live streaming oro ũndũ ũmwe na e-tutoring system na mangĩ maingĩ. Mahianyo kina gofu, mahianyo nyahururu, oginya kwa wahianyo, kanyenyeinde kagema, mitsabo no kameme kayo kamwege. Kayo kamurimi, kuma gwa kameme kayo kamwingi.
wi mwega murimi urimi-ini wa gitunguru kia garlic muthenya wa ira na murimi witu niwe gicoki wa garlic turathomire uria tuguthagathaga mugunda witu mbere ya kuhanda. Gitagwo John Wahianyo na reke tuerere haria turatithĩirie hegie uria tukuhanda. Gutire tu seed ya garlic no ndungikioya gitunguru kiagethwo direct mugunda uthi uhande. So nike tugatwendaga mbegu iria meru na mbegu iria ithondeketwo no facility nigetha ihote guciara no gakaturiaga no kuge guthondekwo mbegu kana turugaga no kuge guthondekwo mbegu ukahandage kamwe kana kuhandage gitunguru kigima no ukuhandage kamwe nigetha guthoma gitunguru kigima kamwe karuta gitunguru otakiri haria kaumire ni exactly no twakinya ne kiamera thutha thiku 14 twambĩrĩrie guthondeka rĩu mũgũnda-i rĩu kumaria rĩu nĩ kwanjia rĩu gũkĩhe nutrients ni kũringana na recommendation iria ũrahetwo after gwĩka soil test na we prevent gĩtigakĩhĩe nĩ mbaa gĩtikanyitwo nĩ rust nĩkĩrĩ tu pest tutagwo tu thrips toru mũno so icio ciothe nĩ kũgirĩrĩria citigakĩnyite gĩtũngũrũ so rĩu kau nĩ karutini gĩa gũthiĩ na mbere ga kũgirĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkona rĩu nĩ gĩakũra ukihe time twitaga PHI ĩyo nĩ ya gũtũma ndawa iria ciĩ thĩinĩ wa gĩtũngũrũ rĩ ciambe ithire nĩgetha gĩkorwo kĩrĩndĩ ũndũ kĩngĩrĩo nĩ mũndũ. Kũrĩ kuma kũhanda thikũ 14 nĩ gĩamera nĩ kuma thikũ 15 gĩoikara thikũ cigana wakamũira tũkĩgethete gĩthia 14 to 21 days rĩu tukaga kuma haha after 21 days rĩ wona rĩu nĩ kĩamera gĩothe rĩ rĩho nĩho gũtara 120 days mĩeri ĩna thikũ ici cia haha mbere ici cia kĩmera rĩ icio tutigũtara iria 14 ici 14 nginya 21 rĩ icio tutigũtara so rĩu kuma nĩ hau nĩho tũkwanjia gũtara 120 days rĩo rĩu nĩ mĩeri ĩna nĩgetha rĩu gĩkorwo gĩgĩkũra. Na rĩu ngũka na banga ndinangie mahuti njoke munye kana ngũkĩka na atĩa candũ gũka na banga ũtemange ũka kanyamũ kahana karũhiũ ukanyita mahuti ugathecerera haha mwena-inĩ ũgakĩgucia ũndũ gĩtegũtuĩka ningĩ stem-inĩ ũgakĩmunywo na mahuti makĩo na mĩri yakĩo ũkaribariba tĩri ũcinyite cirĩ gĩkundi kĩnene ũguo ũcicurie handũ ventilated maĩ marĩa me stem-inĩ mambe macoke kabalbu-inĩ maĩ mathangũ-inĩ nĩgetha kĩ-retain weight tondũ wagĩkonya na mahuti kĩna weight ĩrĩa kĩnayo no ũngĩthiĩ ũrengete immediately atawagayania weight ĩrĩa kiuma nayo tondũ mwe gũthiĩ na mahuti ũrengĩtigwo balbu-inĩ no rĩu tondũ twenda maĩ marĩa macoke kabalbu-inĩ rĩ ukamba gwĩcuria for some time kana kũiga handũ kĩambe gĩniare mĩri ya garlic ĩrĩ kuona rĩu kuma nĩ hau ndĩragucia maĩ na thĩ rĩ nĩnjĩgie kũgucia kuma mahuti-inĩ nĩgetha ĩigĩre nĩũndũ wa rũciũ. Kũrũ icio nĩ thikũ 120 kuma harĩa kĩamera kĩanyitana wega nĩ twagĩcuria gĩgũcuria thikũ ta cigana ũguo na ta wiki ĩmwe kũraringana na nĩkũ tondũ kũndũ kwĩna heho no gĩtuĩke ta wiki 2. Hau niho tukoerera Jumatatũ yũkĩte. Gĩtagwo John Wahianyo ũrorĩma gũkumia kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi. We ndegwa kabura tino yanyu ikoragwo na inegene rĩingĩ atĩa kamũtarĩhaga tokeni ĩno nĩ Januari mzee gũtirĩ mbia ai angĩkorwo nĩ Januari rĩ mũtige tatue mani ĩyo nĩ ndũ rĩu tatua Januari yaku wĩhotanĩre guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu ithaa nĩgetha ũtatue bills yaku chap chap ringithania namba ciaku ithatũ cia mũnyaka thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra 300,000 shilling ingĩra M-Pesa-inĩ wĩkĩre paybill number 150 account name wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ wa kĩbũgũ na kenda ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme gũthaka no gũtuĩke kamenyeri thaka na mũbango ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Ni aje Johnny? Poa sana. Zile tu hujatuma bado. Nimekutumia tu saa hii. Bado. Si namba yako inaisha na 23. Bado ni tufu. Wewe umetuma to the wrong number. Ya. Wacha nipigie Safaricom unisaidie. Hakuna haja, mambo siku hizi ni self service. Audio message to 456 sahi ureverse. Wait, kweli? Hata mimi rote nilikuwa kama wewe lakini siku hizi nimejichanua. Na next time ukisend hakikisha kabla usend sawa? Ama better still, una dial *334#
promise kutuma M-Pesa ndio uhakikishe kabla ya kusend pesa. Halo is pole jo. Usijali kuteleza sio kuanguka. Shukran. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self service kutoka Safaricom. Jichanue and take control. Ndarikana muthenya itinga rĩakwa rĩa kwamĩte we ta icio horirwo sathige gojo tukĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau andũ a KCB magĩũka tũkĩerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengio mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Nĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. Nĩ kũrĩ andũ wĩra wao no kũgetha kũrĩa matahandĩte. Safaricom nĩ imenyete ũguo na nĩ ĩkĩrĩte mĩkana na mĩtaratara gũtigĩrĩra atĩ we ndũnacemania na tũrĩa nĩme. Kũmenya ndeto makĩria ũrĩa ũngĩhũga na tũrĩa nĩme ũgĩtũmĩra M-Pesa, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka ũtarĩrie ndeto ĩno makĩria. Kamacho, hakikisha na upige ripoti. Hey Kenodia, muthenya ũngĩ ũranjĩria atĩ nĩ kũhingũra hika biacara yaku na ndĩrona wĩihũrĩtie stoko kũihũria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Gũkũ gwĩtagwo kũjiboost. Ata kũjiboost. Kaĩ ũtaiguĩte ũhoro? Boost busy yako na Lotto. Ambĩrĩria mwaka mwerũ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 77700, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Mane's completely free. Katika serikali ya 33 cia Africa Cup of Nations bũrũri-inĩ wa Cameroon cirĩ thĩinĩ wa Star Times. Mabũrũri 24 magĩetha mũhotani ũmwe kwambĩrĩria tarĩki 9 Januari nginyagia tarĩki 3 Februari. Wĩonere kagiga kĩgaragario na Ustadi, Mo Salah, Sadio Mane na Riyad Mahrez gatagatĩ ka aingĩ magĩetha ngũgĩ ĩno o haha thĩinĩ wa Star Times. Rĩhĩra mĩeri ĩrĩ ũmũthĩ wĩgwatĩre mĩeri ĩngĩ ĩrĩ ya bouquet ya igũrũ enjoy Africa Cup of Nations. Star Times, your best choice for the 2021 Africa Cup of Nations tournament. Oh yes, nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio kuma gũkũ Petans Kenya. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire mwaka wa 2021 kũgacĩrithia ũhũthĩri mwega wa barabara. Na nĩkĩo tũkũreheire Angukia Smart Driving License mwaka mpya campaign kũrĩa ũraheo 30% discount ĩrĩa ĩrakũhe mweke wa kũbundithio nĩ instructors jorua ũgatuĩka a competent driver na ũkegwatĩra smart card driving license. Na wongererwo free basic mechanical course, road
road safety training, traffic act orientation na customer care hatari marihi. Tucherere honge-inĩ citũ ta Kasarani kũng'ethera Equity, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Gĩkomba na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS yĩtarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504. Mahanja magafira riu ni hindi megutata taitata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi thatu nene thĩinĩ wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct thĩinĩ wa K24 TV kivumbi chatifuka marito makwa njĩtagwo Ben Gicuki na nyumĩte area ya Roysambu kaunti ya Nairobi kĩrĩa kĩndehete rũkono ya haũrũ nĩ gũka kũigĩra TV ĩno ndĩragũrire na bei ya thĩ mũno nĩ ya mwanya ya ciringi 251 TV ĩno ndĩragũrire haũrũ yanĩte kũmĩtwara gwakwa nyũmba nĩgetha ngahota kwĩrorera mũbira tondũ nĩ nyendete mũbira mũno. Onawe wĩigĩre 43 inch smart TV na bluetooth subwoofer ũmũthĩ thaa ithatũ ũtukũ tũma ciringi 20 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo TV ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya bid o rĩu wĩigĩre TV na ufa na thogora waku ũmũthĩ. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongeze zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Dial *224# Safaricom for you. I'm feeling super. Oh yes, ririkana nona baitha no ciaku cia munyaka cia ringa no kahurirwo maita ringi na ringi maita ngiri komikire we ukuigirira uguthaka na gatagati ga ciringi 20 guthigwo nginya ciringi 1000 na uguthaka na njira guthi haria ha paybill ugekera paybill number ya 299555 account nemu gwikira nembo cia kana namba ciaku ithano cia munyaka na rumani na kioka meme maundu maku makorwo me sawa sawa. Homuka na Malfaimo na Kata wareherwo ni Go TV.